ati turanya tari kunyororithia ni turonekana tuna kiundu kingi ngoro tuna kiundu gitarauka wega makiria kwerekeirie timu-ini ya Arsenal iturorereirie kirabu kiu iturorereirie kirabu kia Arsenal no ri mwarimu ndirakimwira na ningumucokerera wega uhoro uria wiho na rugari ucio twinaguo ri ni ati the best acio metagwo Arsenal gwa kahinda gaka ri ni makorirwo makiguthwo ni the greatest me kwao mucii na ru uhoro ucio ndungigarurukika na mwewigwi maria tweiguire muthenya ucio na thutha uyu matingithira koguo undu tugwika andu mwarimu na mashabiki ma Arsenal ni kuhorera na tukahinda gaka metekire tuigangare na ningiri ungikinya fiu wigwe fiu ndungihota kumiriria ri mwarimu meza brufen mwarimu kwina ndawa cio ciranyuo meria kamwe ni kuhorera mundu wothe ungigwa na thina ati ikiburi imezidi twanga zako mbili tondu kindu kimwe kieho ri kuringana na uria ndirona Manchester United igithaka ri kuongerera nduci tondu ikengwire na tugagicokia ngatho tondu by the way nguciria Manchester United ri ngucia ni irehete gikeno kuri mashabiki matarari na gikeno ona hanini ona kwi andu morite tene kuma twambia kurikia namba 15 14 ukaigwa ru ninge tumite 8 kenda tukiruga 14 andu ni mendete ru nginya kwambia guthambia nyumba na jezi ciao ona jezi itarakikiragwo waigwa hena mundu kundu kurenda gutwarwo nguo cia kuheanwo akahata tondu ni arigwo nguo ino ngamikirira nguria ri na ngukuria honestly ria mwico wonete ng'ang'ana na jazzy ya Manchester United ndarekirire weekend iri ngi ng'ang'ana ke by then tukumuthurima maundu megie mehumbire magwanda kuringana uri admin atwathaga ri ona kiumia kiria twathirwo ni admin ngaha njorogere nguciria nwacokire gutungana nake ena magwanda ndirega kumuona na magwanda ni ekaga atiriri hasa ng'ang'ari kamundu kamwe kando aria riri matetikagia na ati uga convince na maita meri nikendaga matatu mana toni ni kanjirite ni ngambiriria gwikira magwanda maya wona game ya Fulham wona tohura Fulham riu ni ngumenya Kariuki tondu etaga Kariuki ni ngumenya Kariuki serious riu ngwiciria ri wiki ino ri kwambiriria wiki ino ri wahota kumuona we ona ng'ang'atigati kumurora guku murore kuria mitandao-ini ni ukumuona me kunyambe ndige nake guku ni official mitandao-ini mena wake wa Njorogeri no menya ni timu imwe manyitanira aige gori bwe wakiria na mukungugu wa mukungu ni mukungugu eri maze maniria ino Manchester United icio ni musimu na riu ngwiciria kiumia giki riu gigiuka giki kirambiriria giki ri ni ugukora andu acio mambiriria gutururiria kuria na cia Manchester United na no wega tondu kuraikarite uru muno na rivalry uri wamuona na jezi kweli referee mundu na wigiraga na shirt na tai athinikirite riu ungimuona na t-shirt no muonire ya team Kenya na ona ni very rare ni andu matekuoneka na shirt riu shirt gwikira ngwiciria ni turatigeirwo thutha uyu na wenzangu na michezo huku juu kidogo na ciari guku ni ugutuona na Mwamburi tutukane na QT by the mimi na QT twahurire jazz cia Manchester kiumia kigima na haha tondu ndona admin kuruta ndomereri ingi mufira urathira thaa cigana 11 kirora uyu githii gukinya 11 hau ri email kura tuko tu subscribe te kwa Manchester United ni uko na email cigukorwo cikiuma admin augete ameauthorize Jumatatu tukire ya hoiti sharp kiria ni ndune sina brown tuko tubangeirwo guo atondu ru handira maya namo ni haria tugaga ni makirie gukora ta mathikanete ni murathaka wega no kama mbaya kama mzuri sema wewe ni tuhora tiki ndona nginya ndiramucambikira by the way tamaka thiku na ni kai no ndugathame we ndirathama mungithaka uguo ndiragithama ngithie ku aiguthamira te kuma Chelsea asa ndirathama kuma Chelsea ukwiragwo atiriri gikuyu tungirikia nginya mbere wanyu ungihunira kwa mukui gwake mata wagira etiwa mora ungihunira kwa mukui gwake mata nikiuragira ngwiciria nie ndi sawa bora no amenya nie mwakinjiga mwi sawa haria mwanjiga mwi sawa kuria gwa Sabiki ni uguo
ni ngamukenerera ngekuria atiriri gwake matari ungihu niguo kwiragwo ungihunira gwake matari kwa mukui wa iraki niwe gwitu kaimbaga ni kuri family maritwa macio meri ona gwa cucu itu na ikuru ri ukiri muthuri wetagwo Kimata na ni kuri mukui na muri wetagwo Mukui gai gikuyu akiuga uguo ri cia ni agiyetwo muno ni andu acio. Anyway, nä thaa 10 muthikiriria na ndagika 33 guku ni Koinoro ni na ni njitagwo General Shohi wa the Faith na ni njitagwo Mugora wa Karuiro the Super Lady na riu ndakwira ni twambiriria uguo na ngi eyo tukirora kuria mwena wa Old Trafford twi half time itha-ini riri Manchester United makiambiriria na gukorwo mabungite bao kwetukira muthaki Brian Brumo nake Cristiano Romero akionio kandi ndune thiini wa ngucanio eno gatagati ka Manchester United na Tottenham Hotspur ya ligi nene ya Ngeretha. Ningi twina maundu maingi tumabangiire umuthi ithaa riri ringi gatagati wa kuringana na uria tukiroraga tuguko na ageni thiini wa studio tuthiururukite uguo tukagwo kaunti-ini ya Kiambu tugatungana na nake Githunguri Seniors FC aya mekuria thiini wa ligi ya FKF ya Division 1 na makoretwo magitindikana na kugiginyana anake aya reke ngwire na kiharo kiao kia mucii gitagwo Mau Mau Stadium ni mego kama twire magitire Mau Mau ni tondu wa ndu na kana Mau Mau ni kumaga pointi kana gukoragwo kumite kuma riu tuko tukinyitanira nao muthenya wa umuthi cihanda thaa 11 na ndiramenya riu menjira kana ni makinyite already matongoretio ni mundu gwitwo technical director wa Mr Samuel Bugwa na Paul Thuo club secretary na twina captain wa kirafu giki Steven Jamba etago Steven Jamba Jamba ni otuko na omari atatu uguo ithaa riri rigira 11 nginya thinashara nigetha tugeithirania cia kirafu gia Githunguri Seniors na matanya mao makoretwo merugadu-ini rwa kurimira iheo na gukuria taranda na ukorwo ru magicikuria uguo athaki acio makorwo makigurwo timu-ini ingi na rucio rwo gathina na kwagirira ona makeigua maiganirite muno thiini wa karugendo kau na thavari yo yao ya gukuria na kurimira iheo guku bururi-ini makiria kuma icagi-ini kabisa ni kirafu kia community o tairingi tuko tukirehe haha atuthikiriria rugano rwao maundu maria marakigerera uria mahotete gukorwo maketiria ma challenges kana mathina maria matungana namo na kiria kimakinyitie hau mari niki kimaheaga mwihoko wa rucio ona kuoma na goikaratia andu kae guthiora mutambo ni ithaa riri ringi thaa 11 nginya ciehande thinashara tutakuwa na maundu mangi kundu kungi ungimaigua nduri kundu kungi ungitungana namo tondu ni twihotorete gutigirira iheo na taranda icagi-ini na timu ici cireyukiriria ni twacihe kanya na platform ya gukorwo makiguika uria marenda na nigetha andu a wendi mwega aria mundu ikarite wega ungihota kumahura njeki na nguo na mibira na iratu mukona kundu mugiko mugistwara na ningi athikiririe tukuma nja wa bururi kwi andu mena uhoti wa gukorwo makiona iratu nyingi kwa wingi nguo cia mathako kwa ndirio ra support kirafu gia kia hau hanyu undu ucio koragwo uranyita itemi nene muno na hindi ciothe tuga urathimwo muno makiria nigetha tuthi na mbere kurimira taranda cia iritu na anake aya itu nigetha maundu tambe unjire atiriri kai kaneni njikarite itekuona mubira ni urona kiundu kiu ndona ni interview areko interview gatagati ka nge it's weird dioi by the way dioi okay no kaundu keru ndona rita ria mbere Manchester yo ni ramakia ndu ni ramakia thi kana ni reporter nginya utangihota gweterera mwiretu ucio arenda ku break the news mbere ya kiria mwiretu ucio ni oroneka ta arona ta ndekota gweterera nginya ndagika na iteithire ageciria akorwo akiamukira mohoro o gatene akorwo akiuria ciuria ciake kwi Kariuki oro riu no ni tukimenya gikorwo hena undu ukirira bata mugiu ri wa niki mwiretu ucio areka interview gatagati ga kiria no tukumenya reke tombe tutambure andu igana ona mugure na rua aria maingirite mitambo-ini na takamwire tumatamburite ri ndukiambe omere twina mbia kuria gwa Changamkia Krisi no irathie na mbere na guku ni kwihotanira mbeca ciaku wacokia ciuria cigie mutambo uyu wa Inoro FM na tururamya wi muthikiriria woma wa Inoro FM kuma matuko
kumathia ngue ndigwiciria he kiurio bati gukorwo kigwa kana ukinyita gibugu na munyaka munene ni ati ono nginyita gibugu kana ukigwe ugicithania no thomaga mohoro ma inoro na no rehaga tabarira ya kwanduka ungigwa ni ukuheo point 50 na wahetuka ceku ni point 100 uria gwikogwo maita maingiri ukongerera point na maundu maku magathi na mbere na gukwagirira tuhihinyaga haria ha star 236 star 2 hash cokia ciuria ciaku we mathire point tugithie na mbere na kwanduka we ukorwo kimatha besha mwena ucio ni ciringi 10,000 tuko tukineana atukinekereria ithaa ria thaa igiri tukinekereria tabarira ya kwanduka na to hau tu kuna mahali kwingine kwa kuwekelea guthondeka bia ndeke ngwire ruta tukirikia gucanio no tondu ni gukuonia ri haria ha star 770 hash kuria gwa cheza kule ni gwa kuwekelea kule unawekelea AI igakunengera igakurutira wira igakuntepa prediction riu we wa kiingira hau ni ukuona kana ni irio renda ni ukurutirwo gucanio ciganona na ni ukuga mbeca irio renda gubatara guthondeka no nduria mwega makiria na star 770 hash ni ati riu kuria waingira ri ndurabatara gukorwo mugure uwi muvira ndurabatara gukorwo wanaigua mbeumo ndurabatara kumenya hana atia ndurabatara gukorwo uwi atia bata ni wingirire gwa star 770 hash wathi haria unawekelea wathi ona no guthie ukauga atiri ndenda kuigiriria 50 na thondeke 5,000 ndenda guthie haria ni ndenda indo ciakwa ciume narua koguo ngoyaga quick bet ndirenda kuigirira nyingi ndenda ga single bet no anyita ona ndirenda ndeto nyingi ni ngihota gweterera ka multi bet no anyita ugacoka ugakiuga ndirenda kamuigana ka mbeca ciganona nginya ciganona na no amenya ni ati ndirenda twike umuthi ndenda riri mundu athi haria umuthi kwina ngucanio mamilioni maingi muno niguo nyingi muno ona tigari turigi ino ya Ngeretha kwina ligi iria ya Bundesliga marigi matiganite kundu gutiganite riu ndenda riri o mundu oe thimu yake tuthie ithuothe he star 770 hash wana twathi he star 770 hash o mundu ri ecagurire tondu ngoro nayo ni muthungu ndu iriaga kiria yenda wicagurire kana urenda ga quick bet ka indo ciaku ciuke narua kana urenda kindu gigwitwo ga single bet kana urenda ka multi bet wona wecagurira ri wacagura kirio gucagura we mwenyewe ri matokeo ukunengererio prediction cikitwo analysis ni AI na ni urataririo hari timu ino twakunengera o ni tondu riri hari game ciao ikumiria mathaki kona iria maragutha set piece maheo ri matirate for example mundu ukuigirite star 770 hash gucanio ya Manchester United na Tottenham Hotspur rigi ni uigirire weru atiriri waheo prediction ino ni tondu wa riri mundu ugwitwo Bruno angigia free kick ni afungaga iyo ni tabao ukerwa ati na Tottenham mangigia set piece ya kona ni mafungaga akogwo prediction ile turakunengereria guku gwa star 770 hash ni kumana na analysis uria AI itwiritie timu ya Manchester United na athaki yake na Tottenham Hotspur na athaki yake hati kichwa kana GG ni ukuheo maundu mangi otetekeka kuheanwo analysis nigetha gukuhe moimirira maria prediction area star 770 hash egokorwo egikunengereria so nigetha maundu macio makorwo makiagirira wega sana nie ni ngukwira ino gucanio igithira nitakuonyesha nimetengeneza ngapi aya nie ndenda twike atiriri o mundu na ndirenda ati mundu wi muvira o mundu in fact kwanja we utoi muno ri ona ni nyumwe na kismart kiria kiera ni ndenda we uthie haria ha star 770 hash arafu riri wona kaingira nari ndukae tutumire tuka message twire tondu ona he unyandikire message ine yakwa ajira by the way ajititie nimerete muno kujitia we ni perform games za weekend ni perform atumesema La Liga tuweke nani atuga Bundesliga tuigirire ati no ragi ati Ligue 1 umuthi urauga no Premier CAF Confederation CAF Champions urauga tu heo ngamwira atiriri handu hangunengereri
ihinya *770 hash washirutari we sabazira mjini sabazira mtana mere kana matatu ni nyingi muno na ciaingirana ugacokia ngatho gatwira ha 22989 kana kwa mugure wa Kariru kana kwa General Shoyi wa Itha Fethi mugure ni njigirire ekanda ya kimende kunjirite kiroko ri ati ni hetukire na ndika kunjira 5,000 ona ni he unyandikiire ajira yake ni karaivire tondu riu anjirie ni mugure gugufuata ni gufuata mbia ndona *770 hash kufuata sisi ni kufuata pesa pita nayo *770 hash wethi uhetuke nayo bila shaka makorome sawa no kiririkane ni njitikirie ndigagithake gikorwo ndugikinyitie miaka iria mega eti hega riu ri twike atiriri tukorwo tugitambura andu aigana ona ndona kada etagwo John etagwo John wa riri Kenyua wa Murachake kuma Mbere aya Kenyua wa Murachake kwa Muthendes yes Kenyua wa Murachake Mbere North guku ni kwa wa Muthende niti kwa ina githurano ni Mbere North ni Mbere North ni aro Mbere North Kenyua wa Murachake ni aratuthikiriria mundu gwitwo Elijah Mutito fuata Elijah Mutito ri arauga atia huthira *770 hash niko yara ni enda muno prediction wa Kariru akorwo akirekereria gwa *770 hash maundu maku makorwo magiuka wega mundu gwitwo Haskan Godi ona ake mutambo-ini ni aratuthikiriria MC Rukwaro ni wa kuria county-ini ya Nyeri na ni atumenyithitie uria mbitika cia Ken West ni cia Ken West kana ni cia kiria ri kwino Nyeri County League FKF County League ya Nyeri uria guconi gathako muthenya wa rucio tu cirora ithaa riria ria thinacara nigetha tumenye mashabiki magakorwo makiumira gukinya mweno uriku heka ndenge gwitwo riri John Doe Meto uyu akoragwo ari fundi wa riri wa cuma akoragwo kuria Ng'arua ajire mitambo-ini muno ni atuthikiriria very nice kanjira ngugeithie muno ni ndageithika sana hena riri Kimu Wadawa ona niwe ndakorwo ndona arajuga ni turaduka wega ndereba ciothe na conductors aturaga kwa Njavini aya maikaraga mari mutambo-ini wa Inoro wabarikiwe sana siku zote kabisa mashabiki a Shamata All Stars fan base ona ome mutambo-ini maranjira gukinyiria ngeithi ciao na ndiga kegeithika biu atagashuhi mundu gashuhi kwa jarauga atiriri wageni wako ndani arauga atiriri tumuheanire pole kuri mother-in-law wake witagwo Miri wa Njiko Chege kana wa Mucheru ni atigitwo ni mwana wake witagwo Peter Kimani koguo arajira twire mutumia wake pole etagwo Elda Masi Muthoni Gashuhi family yao yothe makigia na kumiriria na pole sana ngai amahe thayo Steve Touch ndakura ni akugeithia ndamona arajira ako ndani ya mtambo Burumatigari ona ke thiini mitambo-ini biu ni makinye ni sawa na riri wote karibuni sana na kairitu gegwitwo riri Purity me mitambo-ini mena mundu gwitwo Mark Adams Nyaga wa Gicovi marajira me mitambo-ini no amenya ici cieri ni Manchester United tathikiriria mundu wi haha Mwangi wa Ere na Mucina Mwangi wa Ere na Mucinari arauga atia I'm not an analyst but Manchester United you cannot defeat Tottenham ndiramuria atiriri ithe wa Njeri ndimuta ithe wa Njeri ngimunani uyu riu ri noigwa weti analyst no ati gutire hindi Manchester ege defeat yo Tottenham Hotspur ndire ndimutumire mitambo-ini agacuthirie kana aguthuke haria TV-ini cironania muvira ningiri atuiro ria arona guikarite hari oguo kitabulisho atwire kirauga atia enda uangalie kitabulisho uhakikishe na gikono kugirire kanyamu mwena uri ungimenya ni ugugita indo ciaku no ucoke gwa *770 hash uthuthuririo ringi wethe ngucanio ngiroka after eno ucoke indo ciaku munene ndukamake munene tondu riu ciaku agikoo kuhete mwena uyu ungi ni cihana ta cikiurire no riu reke tuone uria guguikara
reke tuthikiririe muthuri ucio no araria wega no ningiri muthuthuririe wake wa mubira ka muthathaurire niguo winaga problem kidogo. Elijah Kimani wa Kandaro nake thiini President Kandara Muranga with shosho watu ana good nake MC Davido wa Kienio nake mutambo-ini mundu gwitwo riri John ajira ati ndetagwo John Itho etagwo Mwangitho Metals uyu ndakura uthondeka macuma na kuria gwitu ndige kumwita John Itho ndimwite Mwangitho Mwangitho ni uratukanio ni Mwangi na John haina sana mundu gwitwo Githenya wa Hiroti ni ajira ngugeithie muno mitambo-ini na hena mundu gwitwo Jamba wa Makutano no ndamuona Michael Jogu wa Kibirigwe ni ndamuona Mwalimu Njago ni ndamuona Mwalimu Njago ni auga ndegucimeria ati tumwirire ati tondu ni aratwira tutige kuingirira Arsenal ni eterere Sunderland Mwalimu eterera Sunderland muone uria uguikara kadave tuone uria megutwarwo ni Sunderland tondu mwena Kennedy Kimani arauga mugore mimi wacha nisibonge jeterere itu ya Sunderland ucio ni acagura gwika wega kwaga kugamba hanini ungiona uria gwaikara ri assisted by reu mwakiranga andu matikahe red card ena mwasenario ungi witagwo riri Chege wa Step ari kuria kundu gwitagwo Cocoa Beach kuria Florida arauga atia ona aratwira atiriri tumenye we tuguikarania nake tondu ni turaria muno cia Arsenal na ndarakena ati twina kanua kaingi muno taburirikania atiriri admini auga atiriri twarikania haha ri turagwa mwena wa Sunderland tondu adui ni mmoja Arsenal adui ni mmoja Arsenal na nja Esther Gakuru Kagosho Queen Kagosho Karatina Lock salimiana Karatina Kagosho sana asante sana tumesema adui ni mmoja hatiri ati undu Esther na the Rasta girl ni atugeithia muno Njuguna Njabi onake ajana no atugeithia na mundu gwitwo Kanya onake akondani ya mtambo tugacokia ngatho he mundu gwitwo atiriri yes hai mugure ngeithiria cohi guku no kwanduka turaduka and John Githenya kuma Hiroti yes hey oyo ni arehe maundu mangi happy Valentine month super lady geithia mwanake wa Mwalimu Itho wa Njiro Ngai mwathani we your dad was a teacher of course okay ni arakimenya geithia mwanake wa Mwalimu Itho wa Njiro na Boina mzee Mwangi Jogo ni mzee Mwangi Jogo ndaigwa ni amenya muthuri ucio ri atigio kumenya ni arabia na maundu maingi ma mweri uyu tutirenda kwariria maundu macio tondu Valentine tondu ni kuraikarire uria kuraikarire kuranyitana na riu ndende twambe tuikirie ro hanini mugure kidogo tu nao makoro matwandikira kuria gwa 22989 tuma ndumiriri yaku hau reke tukorwo tukimiamukira na ningiona kindu kiega ri ni ukorwo ukiingira kuria gwa Changamkia Krisi ni *236 *2# *236 *2# thie hau cokia kiuria kigie inoro cokia wigire point cia kuigana rimwe ciongerere makiria na uria point cia kuirathi cikiongererekaga noguo naguo mbeke yaku ya gukorwo kihotanira irathi ikiongererekaga hari undu ungi hatiri undu ungi tondu ariri muthucio wa Valentine urerwo wa tariki 14 ri ni wa mali safi peke yake ngikoro rwigwa ndukinyite ikiro cia mali safi mundu aroraga ni kwirwo wiragwo andu ni kwirwo marero koguo ungiona ndurerwo maita maingi ukamenya already he handu hahitanu kuna kama kosa kamnafanyika kuna kiasi ni sura icio hai no tukorwo tuombitwo ithuothe turi athaka in different ways mutigatuiguithie gutire yani re na rwimbo rwake rwa Mali Safi etagwo Mali Safi ni undu wa dedication ya ono gikiaga ihwa kana wage kwirwo muthenya ucio atiki ti he ukana ni wendetwo wewe jua wewe ni Mali Safi kivyako ni vile tu nduri urakiona ni muonere wa andu ngurani wewe Mali Safi ni your own way koguo ko sawa majina ni yani nakujua we waka wako wapi wale
walisema tutaachana? Wako wapi waone vile tunapendana? Wako wapi wale walisema tutaachana? Wako wapi waone vile tunapendana? Mapenzi 100 kwa 100 sikupati finje, kamoyo kako baby nikalinde, na maheta wafungiwe nje, yani inde inde. Upendo wangu kwako ni wa dhati, sitokubali waje katikati yetu. Vile umeumbika mtoto ni malaika, wacha nikupe sifa, kwako nimeshafika wewe. We malaika, umeumbika, we mtoto ni mali safi. We malaika, umeumbika, we mtoto ni mali safi. Simama wakuone, nimepata mpenzi, nimepata mpenzi, nimepata mpenzi, nimepata mpenzi. Wenye wivu ina wauma sana, wenye wivu ina wachoma sana, wenye wivu ina wauma sana, wenye wivu ina wachoma sana. Mali, mali safi, we mtoto mali safi. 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 Mos, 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 baby wangu, wangu. Mos, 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 mpenzi wangu, wangu. Ebu kuja mbele, mbele wakuone, vile we ni keki, tena keki mbili. Nasema mos, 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 baby wangu, wangu. Mos, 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 mpenzi wangu, wangu. Ebu kuja mbele, mbele wakuone, vile we ni keki, tena keki mbili. We malaika, umeumbika, we mtoto ni mali safi. Umuhana mwa. We malaika, umeumbika, we mtoto ni mali safi. Simama wakuone, nimepata mpenzi, nimepata mpenzi, nimepata mpenzi, nimepata mpenzi. Wenye wivu ina wauma sana, wananyongwa na kiwaru. Wenye wivu ina wachoma sana, wenye wivu ina wauma sana, wenye wivu ina wachoma sana. Rĩu rwĩmbo reke ngwĩre korwo twĩna time, korwo twĩna time mũgũre rĩu nĩ ingĩacokera. Hey, tabia tu hanini, abia tu hanini, anza tu kidogo tu, anza tu vile inaanza tu kidogo tu. Kwa majina ni yani, nakujua we waka waka waka. Wako wapi wale walisema tutaachana? Wako wapi waone vile tunapendana? Wako wapi wale walisema tutaachana? Wako wapi waone vile tunapendana? Mapenzi 100 kwa 100 sikupati finje, kamoyo kako baby nikalinde, na maheta wafungiwe nje, yani inde inde. Upendo wangu kwako ati wako wapi waliosema tutaachana? Mapenzi 100 kwa 100 sio sikupei finje. Wewe ai tunataka kupendwa hivi. Ndio bora ureke ngwe. Tunaomba Mungu thank you very much. Na hatiri ati undoge turathie wega muno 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 muno. Yes. Na hatiri undoge turathie very nice. Ni nderwo ngugeithie. No.
ndero ngũgeithie nĩ kairĩtu getagwo Alice Derito. Alice Derito. Nĩ gakũrĩa kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ. Nĩ gakũrĩa kũndũ gwĩtagwo kwao nĩ kũrĩa Bahati area ya Naikuru. Bahati Nakuru. No gaikaraga kũrĩa Mombasani. Ni mtu wa pwani aratwĩra mitambo-inĩ nĩ aratũthikĩrĩria wega tũgeithanie kwao mũciĩ. Akauga anatusikiza vizuri sana na ona nĩ mũkenu mũno nĩ akenio nĩ rwĩmbo rũu na tunaendelea vizuri kabisa. Steve Touch onake nĩ mũkenu. Nĩ akenio nĩ ona rwĩmbo rũu. Nĩ rwĩmbo rũu. Yani wendo rahutio nginya ngoro, yani ugakora na Steve Touch tuuga atiriri ni *770#. Yes. Huko biashara yaku ni kuwekelea hatiri ati ndungi ugacagurira predictions ni AI igakuhe analysis ngori mwaki niguo ugatuka nginya supplier wa ma predictions. Yes. Ruko ni kuigirira kuwekelea tengeneza pesa zako weekend uwithondekere nigetha maundu makorwo magithie wega. Richo Njengari ona kendamwona ni Manchester. Manchester. Kai turakihuthika. Ona huko katari o kwenyihia. Na huko atari kwenyihia. Katari o gwi control. No gwi controlera. Tondu riu arega gwi control. Gifindi gitingikika. Wageni andu megwitwo Githunguri senior. Ni makinyete. Mehari hagacuhi. Mehari hagacuhi. Good. Nitugukorwo metereirio mathaa na ndagika ciao cikinye maigire thiini wa studio. Mashabiki kuma kaunti-ini ya Kiambu ari othe makiria admin wa Githunguri twana na muno na admin wa Githunguri senior page yao ya Facebook. Nikuga mogora kidogo ni kama ulitusahau. Riu ndiramwirire siku imefika. Sambaza habari nigetha riu Githunguri Kiambu giothe ana bururi wothe na thi ngima twi ha tuterire tuigo rugano rwa Githunguri senior akarugendo na gathabari kao nigetha maundu makorwo makiagirira sana. No in the meantime, yes, kuma na ngucanio cia round of 64 aciambitika ya FKF Cup. Yes. Na itikia kana urege guku timu ni kushaini na ari angi guthie ni kushaini na timu cia macinani. Murang'a Seal mutingihura Kahawa Pride bao kenda kai 9-1 sima kenda. Hiyo si ni hujuma. Hata ikifika Josh mundu CEO wa Seal ikifika 5 munaacha akihura icio mwahura ciana ciene bao kenda kwe mwezi. Hiyo ni hujuma bwana. Hiyo ni hujuma kwa watoto wadogo. Muna hujumu watoto. Andu angi megwitwo nao riri thirikeire mego kuri Muru meguthakaga na Limuru FC. Usikie hujuma tena. Usikie hujuma tena. Ona one mekire unyama. Walitenda unyama. Nyanya. Ikai timu murenda atia. 8-0. Mwezi kuwa na unyama kiasi. Hizi kifika 5 unawachana. Ino no round ya 64 shuari. Bao ithatu njiga kugia. Akirida akiricho point ithatu. Tigana kuiganithia githemba kiu tondu thirike muthaki witwo Oscar afunga igiri. Kithome afunga igiri. Mwalimu akaweka moja, Hari akaweka moja, Ian akaweka moja, Westo. Riu ni atio. Kuigirira bao inyanya kidogo. Seal nao mari mamundu aticigana kenda kwemwe. Gai. Ini show off. Wacheni bwana. Wacheni bwana. Muru kwa sema uma kwao muci. Andu angikwenda kumenya ni ate nao meguikara ni andu megwitwo Tusker meguthakana Mwea United. Yes. Ona no meganithiria githemba kiu. Riu ndikana ni omuthika ni agucia ni ya rucio. Gathako hiyo. Okay. Tusker FC na inywe kidogo. Mwaigua riu mutigana thi kuhura Mwea United mekwao mucimakiria mabao nyanya ni no mumacambithie mbere ya masponsor mao na niti horo mwega. Hapana fanya hivyo bwana. Anafunga sana. Anafunga mingi. Wewe ithatu ni cia sawa ni cia kinya. Point ni cia kinya. Wageithio ni muthuri wetagwo riri. He muthuri wetagwo riri. Mr Mwangi Muhoni uyu ni mama wito. Ani atuthikiriria ari kundu gwitagwo Ithe Kahuno. Kuria Ithe Kahuno ni muthuri mwega muno. Ajira mitambo-ini muno. Uga ni akenagio ni timu ina ya kwanduka sana. Tunampenda pia sisi sana. Good rule. Mundu rauga goalkeeper wa Manchester ri. Twarirwo ngathiti. Ya tondara thome tondu nu ndakire busy. Ndakire ngathiti tondu riu haria. Na nakamenya haria mitugo ya kwamba gutunywa tauro gutire. Turaragira magathiti-ini. Ngatero sport.
tiri undu gitareke twambe tuthie kwi mundu gwitwo githa 5 finest Jeff Mugawa wa Ithera ni thaa 11 ni arikia kwihanda tugicoka ri ageni tu makoro me bamba makoro ni makinya itihega karibu sana guku ni kwa Inoro muci wa Tugino Tana ni thaa 11 na ndagika 2 Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Hwaine Inoro hwaine amukira ngeithi ciakwa hoini uyu na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Mubango wa Nyota uria ukoretwo ugikinyanirio ni thirikari ya Kenya Kwanza na muoroto wa kuhura mbeu njithi jeki no uthiite na mbere na gutumura maoni matiganite. Na ikaria kaunti ya Uasin Gishu maugite thirikari irahuthira mubango ucio kuha mbeu njithi niguo makamikirie kura hindi ya ithurano nene cia mwaka ukite indi ti tondu iri na bata muno wa kugacirithia miturire ya mbeu njithi. Mwandĩki Sarume Murugi ni aratariria. Makiaria guku Eldoret County ya Uasin Gishu marauga ati thirikari irahuthira mubango ucio iri ta campaign ya gukinyira mbeu njithi aingi na kumahotithia gukinyirwo ni mbeca icio iria ikumateithiriria kwirira miturire yao iri na mwihoko ati ni makahurira thirikari kura hindi ya githurano kinene giukite. Bia ciraheanwo cia Nyota ri no wega no warora mwena ngiri ona icio no siasa nende cia campaign no riu yuthi eguteitheka ri we mundu ucio no campaign arenda gwekanie ke no riu moyuthi ucio yoko ni kurithika na mbeca ucio na cimuteithie ri kiendo gia bata no riu ri tigagie kuna campaign gukorwo kwe mwena umwe ciraheanwo na mwena umwe ciraheanwo ni cigaranio Kenya ngima na guthondeka mieke ya mawira ri tikuhe anake mbeca ati thirikari ikuempower ayuthi 50 odi ni kaundu ge gukorwo gega kunyerekia yuthi uguo kiria kiho ayuthi mena hakiri na mena uhoti kiria magirwo gwikwo ni gutuika enable ni thiri. Ona kuhana oro uguo mbeu njithi gicigo-ini giki ni makoretwo makiuga ati marona ti uteti na ati thirikari ni onanitie kumeciria hindi ria iramahe mbeca icio iria marauga ni cikumateithiriria kwanjiriria biashara na uguo kwerera miturire yao. Nyota pesa kwanza ni 50,000. Ukianzisha kitu na uiweke hapo, so usifanyie maneno zingine, ya pesa itasaidia. Kwa maana vijana tunasema hatuna kazi, lakini kuna kazi. Ukijituma kama vijana tutapata kazi na tujiajiri sisi wenyewe, tusitegemee serikali, kwa maana hata serikali inatupea hii pesa ndo tujikimu kimaisha. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitago Salome Murugi. No ihinda ria mwaka umwe na mieri 5 ritigarite mbere ya ithurano nene cia mwaka ukite itafanitio. Indi mwaho wa mung'ethaniro nduri uranirira mundu uria ukarirukia bendera yaguo aking'ethanira na President William Ruto. Na thathauria maundu megie uteti ni maheanite maoni matiganite, amwe makiuga riu ni ikinya riega niguo uria ukang'ethanira na Ruto ndakae kwambiriria kwagagio ni thirikari tene. Angi makiuga mung'ethaniro ni ucereirwo no guo waya kwaga ihinda riganu ria kweyendia kuri muingi. Werwa Mwangi ni wari na riboti iyo. Nginyagia riu mwaho wa mung'ethaniro nduri uranirira no ukarirukia bendera yaguo kihitahitano-ini gia giti gia president, undu uria kuringana na Anthony Njuguna augite ati ni kandi njega ya giuteti niguo thirikari ndigakorwo na ihinda ria kumuhahithia. Ni mubango mwega hario tondu ihinda riri mangihitia mauge ni Rigathi wa Gachagua, maige ni Matiang'i, maige ni Eugene Wamalwa, kana maige ni mundu orio ungi wi thiini wa opposition, ni mekuhota kuhe andu aria me mwena wa thirikari ihinda riega muno na ihinda inene muno ria mahura na kuhota gwetherera weak point ciao iria mangihota kumacinda githurano kiria giguka. Kuringana na Ngure wa Kang'ara augite ati mung'ethaniro thiite na mbere na gutukanirwo, undu uria utumite mage kuiguithania nginyagia riu riri thirikari yonanitie dalili ciothe cia ni ibangite. Ni no njugire mwaho wa mung'ethaniro na gutukanirwo tondu uteti no ta thoko, kuona muikia wa kura ni endaga kugura kiria arona kana kiria araigua kana kiria arahutia. Kuona ungiringithania mwaho wa mung'ethaniro na mwaho wa thirikari, ni kuona mwaho wa thirikari
thirikari already ni uthondekete candidate wao gutire mundu utoĩ ni William Ruto na ni mambitie branding ni ukoretwo kiona kiama kia ODM kina activities nyingi muno kiama kia UDA kina activities nyingi muno uguo ni ta kuga ni mambiriirie gukorwo makibanga na ndama ici cia githurano o riria muhuraniri wa giturwa fulani amenyeka tene noguo ahotaga kwendio. Wakiri Maina Kamunya augite ati mung'ethaniro ni ukoretwo wagite kindu kingi manyitithania makiria thengi ya kuga ati ni marenda kuhamurithia President William Ruto. Andũ pinzani matire maragĩa na ngwatanĩro kana ũiguano mũrũmu ona makĩria gwaka siasa cia opposition. Ũngĩmathikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Matiang'i, ũthikĩrĩrie Karũa, ũthikĩrĩrie Eugene, ũthikĩrĩrie Gachagua, nĩ ũkuona he kĩndũ kĩraga gatagatĩ kao. Matire marakinya handũ harĩa tũngiuga atĩrĩrĩ nĩ maingĩranĩte makaiguithania na magakorwo me mũtu ũmwe. Hena maũndũ maingĩ mũno mabatara gwĩkwo nĩguo mahote gũkorwo atĩ andũ acio nĩ mahota gũthiĩ me kĩndũ kĩmwe. Kĩoneki kĩao gĩkorwo gĩ kĩmwe na agenda yako ĩrĩ ĩmwe na philosophy yao ya gĩsiasa ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe. Ona gũkĩrĩ ũguo augĩte atĩ matirĩ na ihinda amwe ũrĩa maracererwo nĩ kũgweta mũhũranĩri wao noguo egũkorwo atarĩ na ihinda rĩa kwĩyendia kũrĩ mũingĩ. Kwĩ maũndũ tangĩhota gwĩka presidential candidate na mĩeri 3 kana mĩeri 4. Koguo nĩ magũbatara methe candidate wao kahinda karĩa kagĩrĩire nĩguo agĩe na kamwe kaigano ka gũthirũka bũrũri wa Kenya kũiguithia Kenya ona wa Kenya magĩe na kahinda ma kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ tũraheo eta alternative ya mũndũ gwĩtwo Ruto rĩ ahana atĩa. Ceceni yaku na Inooro FM kuma Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Matemo mangĩ ũkũmamũkĩra ona ciahanda thinacara cia hwainĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mene coyi wa Ithabedi. M-Pesa Foundation ũnyitanĩri-inĩ na Zuri Health Department ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Kirinyaga, thibitarĩ wa Lion Site First Eye na the Kenya Institute of Special Education KISE nĩ maragwetera ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ wa mũthingi wa Mũtithi Mwea West Sub County kaunti-inĩ ya Kirinyaga tarĩki 7 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwainĩ. Nĩ ũgekinya wamũkĩra motungata ma ũthũrimi wa mĩrimũ ya ngoro, cancer, blood pressure na blood sugar. Nĩ kũgakorwo na consultation ya mĩrimũ ya ciana o ũndũ ũmwe na mataro megiĩ mĩrĩre mĩega. Oho atumia nĩ makaheo motungata ma family planning, ultrasound, ũthũrimi wa cancer ya nyondo na ya njĩra ya ũciari, fistula, ũthũrimi wa mĩrimũ ya maitho, magego, ũthũrimi na ũtungata kũrera mena mawathe na mangĩ maingĩ. Nĩ ũgekinya ũrigitwo na ũheo ndawa hatarĩ marĩhi. Waigua kĩmenyithia gĩkĩmenyithio ciũngĩ nĩ tũthingate ũgima mwega wa mĩĩrĩ itũ. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*789#. Nĩ kũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*789#. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki ilereima mesiri no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Kwamũkĩra ihoya thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*790#. We wĩ Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndagwetereire nĩ wandeithirie na ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinyire nĩ wahingirie ũrĩa wanjĩrĩire. Ndakinyĩte handũ ngĩeciria atĩ nĩ wariganĩirwo nĩ karĩko gaitũ nawe, no we ndũrĩ mũndũ ũriganĩrwo. Maũndũ marĩa mũndũ wothe atangĩhota
we Ngai no uhote. Tuteithie Mwathani, naguo riri na gitio ni ciaku. Kwamukira ihoya thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuĩke nĩowerũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kumadewanu kaire tukama sinani kumadewanu nadwa nyuma gaikinya kaire tukama sinani kumadewanu wana tukenywa neido sito guerelio dansinani. You're the best thing in the city. Oh baby, take it easy. Wanna talk you one day, don't sit down. Where you're dancing on you. The best thing in the city. Oh baby, take it easy. Nakadira kuma dewanu, dewanu, kuma dewanu, dewanu. Leo ni mimi nawe hadi Sunday. Sema unanitaka pandekane. Twende home mama, twende kupati. Nimezima phone wanipati. Nimekuwa job on a daily. Kwani pesa ni ya kazi gani? If never spend it on somebody, I gotta spend it on you. Leo nakufunza siri ya wawili. Karibia ukapike nami. You're the best thing in the city. Oh baby, take it easy. Leo nakufunza siri ya wawili. Karibia ukapike nami. You're the best thing in the city. Oh baby, take it easy. Nakadira kuma dewanu,
gaikinya airetu kama sinani umadewanu. Yes, rwimbo rwaku mugure rwitagwo ndakwendire kuma day one. Rwimbo ruu ndakwendire ni standard one ka niwe wania ona ni ndie ndamenya no ikorwo ni kuma day one kirathi no ikorwo ni kuma day one riria ndakuonire oh the first day ndungimenya ni cio ciitagwo riri thiomi cia ni semi feature yes ni semi feature kiundu tangihota gugikorwo ugikimenya wega na rwimbo ruu ni rwa kanda itagwo Irosh mainite na kanda itagwo Mutoria guku ni Koinoro ni session ya kwinawe ni njitagwo General Shohi wa the Ferry na ni njitagwo mugore wa Kariru the Super Lady na tuwe gukinya wa githaa kiria yes na hatiri undu ngituka na wageni twina jesi guku thiini na jesi ino yukire ina mathaga ma ina magwanda wakona magwanda ya mau ndunjirie mathakagira ground itagwo mau stadium mau na no iguru thiini wa squad ino iguku ri kwina jamba riu mau jamba you know jamba ya italia mau kau ni kararia kau ni kega koguo asa batingirita burugu batingiuka no muthikireria twi tayari riu ageni aitu me thiini wa studio Githunguri Seniors FC na ni ndakena muno by the way ni gutungana na admin technical director ajira no we ukoragwo wi kuria mwena wa admin ni tuhiuhanagia muno nake ndakihana ta ndiraikaikara muno itari ndirakimeta akirigwo kai Githunguri tugagikinyirirwo ri ya mwiso nigetha umuhe interview arakwirire ni eguguthondekera gakiria uria anikaga ariangi yaje guthondekera gicajama guthondekera gicajama kuria mitandao-ini ya handu thondekero gicajama na muthikiriria nini ukiwendeire ukairetu kega gatekire na maundu maingi ri kira nyigithiritie no cia mubira wa macinani ri na ndirakimenya reke ndikimarehe nigetha meyarie atukorwo tukeraniria nao tumenye uria thabari na karugendo ga kirabu gia Githunguri Senior gaikoretwo gakihana atugithiaga na mbere na ndereti no turambiria ndeka oro yothe kwambiriria riu we mundu wa gwetha ma prediction mundu wa kuwekelea na ni *770 hash star 770 hash kuria ugathi haria unawekelea ugathi tu ugatigirira ati kuria ri no areka AI irute wira wayo ni yakurutira wira wayo machine no areka irute wira wayo wega no kiuga ati ni gukorwo ugikirika riu ta game ino ndona uria rathie wega no na abetigane riu neno we target riri a Fulham na Everton makigira kiharo thinashara a Burnley na West Ham makigira kiharo Arsenal na Sunderland na ninasisitiza bado adui ni mmoja ucoke rore Wolves na Chelsea na andome gwetwo Bournemouth na Aston Villa ici ciothe ni cia thinashara ya hwaini iwe wina ihinda riega thaa ici kuhinya *770 hash ukorwo ukiwekelea uguteithĩrĩrio ni AI predictions cigukuhe kindu thutha wa ndagika iria cigukirwo witikeje cikirikirira ukorwo ni wekira kindu muhuko riu hatire kuria marigu yes andu a Githunguri meguku mambe matugeithie nigetha riri makikorwo makinyitwo geni tutigacenjie mbau keke twambiririe na jamba ya ita saduti areto jamba ya ita ni mwathani Jesu akiria italia wa Juda ria mauma ematimire kuria mama karibu sana munene ongerera thauti mani tiga na ni wa Manchester ginya rugari wa mbao igire wa wewe ongeza sauti bwana kiweka nini ini nithengio hamaretwa makwa njitagwo Steven Njamba kuma kure mwana wa Nyandarua county Magumu yo wa Magumu Magumu hau naho haitu muci yukai Nyandarua ni gateithia andu Nyandarua ni gateithia bururi nenie captain wa Githunguri Seniors na nithengio no gutanyita ugeni goko karibu twakera ni kumukora asante kuri ana mutigire andu mechojo mesa wakuri ni gabiu ndotiga jamba inge ku ya kwina itari ngiririo kuri that is very good karibu sana
tuthie he muthuri uyu aroneka kuhorera uyu rati wa Mani don't have hooliganism in you kiburi migironeka kiburi yake hatiri onani na tension ya Sandaradi orero uguo ni ukumenya turambia thinacara aya thengio muno ya maritwa njitagwo Thuo wa Ngari kuma kuria Githunguri no riu kuria ngithie uria Thuo wa Ngari ni akwaga ngithaka haria Githunguri mau stadium manjitaga Pau riu kuuritwa ni Pau Pau ni faulu gatinio yukai no riu ndari muri muno nginya magituma faulu riari nene muno magituma matinie commentator karemo ni gutinda akiuga faulu akauga Pau wale mushambuliaji yes very nice wingman karibu sana mucie ni ku gicagi mucie no ku Githunguri yes guciarwo na kurerwo yes karibu sana thank you karibu sana riu tuthie heriri uyu ni hatari mbuthi riu wiharirie mbuthi ndikakaire tukare ni karoya mbuthi icio ni akumuthi ndagirekereria muno arekagiriria na ukumatura guko nego chini ya magic yake atondekere kamo no game ino ya United irathira no nginya to no ratu craftera kiria no ratu craftera kamuirekereire Githunguri kamuirekereire Githunguri karibu sana kiongozi asante sana kwa marĩtwa njĩtagwo Mbugua Mutonga na kiharo gĩikaine Stepa ni niĩ super admin na ni niĩ technical director wa timu ĩno ĩtagwo Githunguri yes uciarwo ngĩciarĩtwo mwena wa Githunguri kurererwo Githunguri gathomera Gatundu miethere ni Nairobi mtu aka Nairobi tafutie karibu sana asante sana twakena ni gukorwo mwe guko shukran kitu kiambia na wa Stepa kai position wa thaka geriko yoke Stepa ne go step kazi mairo haha katari giria ndo kiria makadi akenjuge ngianjio thiini wa mubira ndajitie ndi defender ngionekana ndrenda muno kuthi haria mbere ngikora ndagituika midfield ngirikiriria ndi striker riu hau ritwa ria giukire Stepa yes stepping wathio step ndathiete na mbere no ria ndirathiete mbere niguo timu irathie thukite makiria ngigithakira timu yo yari yaho twagisponsoragwo ni thakite yari twathakire yari that time yari nationwide ni muririkane ko ni muririkane timu etagwo akina Nakumatt makiingira kiria hindo twaririe mweri ndi fresher yes timu etagwo Fresher FC very nice no thaisi no thakaga thaisi hena mithako iria ngithakaga no riu wa mubira ndigithakaga no tukiri timu ya wazee gitagwo Githunguri Legend tukuthakaga veteran twitungana na athuri a Kiambu Mwari Muru Athika tugakinogora Misuri yes mukoda mucaire na kigumo ni kuri kigumo veterans yes arutani aku ni njua nao ni mari timu muoneka ni mugukihota gukiginyana nao tukwambiriria riu he mundu gwitwo ni kirabu secretary kira mwene kirabu no kumenya gutariria uhoro wa kirabu uria kirabu giagia ukire gukorwo kiriho na ringi gikone mwakiriho hau mbere mwetagwo atia na ni ikiririku mwakoretwo mukinyiritie hindi iyo ukiringithania na Githunguri senior ya kahinda gaka thengio reke njuge Githunguri seniors ndiambitie Githunguri seniors na twambirie back 2018 na riu gitumi gia tumiambia ri nitwaikarire thi tukiona mubira wa Githunguri ni uthirite na ni kuona timu iria yari ho itagwo Fresher FC yathiririkira 2016 so 2017 Githunguri gutiari timu so 2018 tugiikara tukiona atiriri Githunguri ni guikara uri utari na athaki a mubira na ni turate ciana nyingi njohi-ini so twaikara tukiona twambie team 2018 na riu andu aria mambitie ri ni retired aria mathakagira Fresher FC yes riu ri miaka yake ni mithiangu twakiambitie turi athuri tuhindio twitaga Githunguri youth no ri twathaka hindio gutiari sub branch twambirie na county twakiambia county haya tukiona riu aya ti youth tukiona twitire ki Githunguri seniors yes riu tukiukite twambatite oguo from county regional div 2 na riu twikirika ria div 1 yes that tire Kenya ngima ini mundu gwitwo technical director yes gathabari kau gaukorwo
kuma Mweta Githunguri Senior gathabarĩ kau gatikoretwo ge kahũthũ tondũ nĩ gathabarĩ gakoragwo gakĩhitaji mbeca nyingĩ mũno na indo sometimes kwĩima mũno rĩrĩa tũrathiĩ gũthaka wĩ rĩmwe nĩ tũrenda gũkorwo na athaki makũrehe the best quality nĩgetha mahote kũinua athaki arĩa twĩnao Gĩthũngũri nĩ gathabarĩ gakoretwo geka mĩambato na mĩikũrũkĩro no nĩ tũkĩhotete gwĩtorania na no tũrathiĩ na mbere tũgĩtindĩkanaga na kĩũria ona kĩrĩa kĩnene kĩho rĩ na no wega mukimenya Manchester ni yakihota ni ma point icio ni ciarika kuingira ni undu wa masabi he bata tukiririkanaga mashabiki maria me mucii Kariuki riu Kariuki na Bruno Kariuki by the ndugakinye he mundu ngiciria Kariuki ni kandele hau ni Kariuki ni Michael Carrick otoreta Kariuki Amorimo wa Morini ucio no ruga cia guku kiria-ini riu ri tuthite o wega kuria rigi kuria riri murathaka riu tatha icire ni njui ni muhotete o gukorwo mugikinyukia makinya hapa kule karugendo kau gakoretwo kahana atia sofa nginyagia riu ndagika eno no muge the rise kana gukorwo mugikinya regional itigwa that tire okay so gukorwo mukinyite hau gathabarĩ kau gakoretwo kahana atia ni gathabarĩ gakoretwo ge karitũ muno tondu rimwe ni tuko tuki have meetings utuko muno rimwe ringi ni raremwo ngina family rimwe ni raremwo ringi ni ku balance tondu rimwe ni mwirirwo murathie Mombatha murabatara ringi kuri ici 200,000 ni undu wa guikara Mombatha no tinde ukihurira arata tondu timu ino itu ni ya community atiri mundu tungiuga ati tutingiuga ati ni tu sponsor ati ukoragwo unyitire timu ino riu no tutindaga tukiaria na arata itu magatwikiriria kuria mitandao ni tukorwo tuthorekete ngina WhatsApp group kuria tukorwo tunyitite andu a Githũngũri tukameraga game fulani turathi guthaka budget itu ni 150 ni twanjiririe gucanga uguo niguo thabarĩ itu ikoretwo na ni ikoretwo thabarĩ nditu muno no ni undu wa hinya wa Ngai tuhotete gutorania na intention kana haria mureona tuge ringi season 2-3 ngũ igithii season 2-3 iroka we hopeful timu ino itu a Githũngũri igakorwo igithaka Kenya Premier League tuna mikakati yo yothe we have the vision we have our mission together na the ulu maundu uria thothe turenda at the moment nikirona tukigira athaki from Nyandarua twa sport kwina talent egoka Githũngũri all the way ngina Western nitukuona athaki in fact timu itu tutingiuga ni ya athaki haria haitu tu itura ritu ria Githũngũri ni tuhotete kumagara pande ciothe cia Kenya na hena riri hena ngucanio captain Igwenda nigetha akorwo akigira kwaria ngucanio mugithaka division mugithaka Div 2 nigetha mukorwo mukigira thini wa Division 1 kimera giki iyo ligi ilikuwa aje tondu ni mwakoretwo mugichocha muno kwanza admin weri mulikuwa mnachocha sana mwachoka wakwa ni muringirwo mugakihorera Div 2 yahanaga atia ni undu uria igiuga ni atiriri Div 2 yari ngucanio ndito na riu kiria ukoraga riu athaki ithuiri ithuiri tukoragwo kiharo ni kiria ma technical director aitu management wira o ringi ni gutu facilitate iyo game no ringi tu haria thiini ni ithuĩ turera na atiriri riu tondũ ni turakenda tukionwo ni timu iria ingi na hau kiria ngathe ya kiria iguru hanini ri ithuĩ tu haria thiini ri tutindikane push kila mtu kuna venye itakuwa alafu kindu kiria kiga thiini wa timu itu ri ikoragwo very diverse akora twina athaki maumite kundu na kundu o mundu oka na quality yake no tuka twa blend iri niguo twatonya haria ithuĩ turera na tutindikane onakorwo ni kuritu ringi twathi tukacemania timu ingi ringi urakora ni njenje karingi ona gutukira ringi ugakora turatindikana tukerana atiriri ni ithuĩ riu tumenye uria tugwika tondu ithuĩ twi haria thiini ithuĩ kia turathaka tutindikane nigetha nari
tukiambatia nigetha tukionekana ni mascout hau mbere. Ona ni wauga wega horo wa kuonekana ringi kwina athaki mwambiriirie nao either division 2 nigetha muko mugikinyeria riu thini wa div 1 aria ringi mateire kana magikua ngoro mwihoko kiaga na ringi kirabu ni gia community ringi most of the times gutikorwo ringi ona kindu mukuona mwisho wa mweri ringi no allowances imwe cigo kana ciri maida magikaga atondu nona riu kirabu ringi gitiri na sponsor maundu maingi ni magakirituha muno kwina athaki mana kwira ngoro gatagati-ini ka rugendo ruru rwanyu ngiuga nĩ makuaga ngoro tondũ yani timu itũ nĩkoragwo na welfare mageragia kũrora athaki rĩrĩa korwo nĩ wakua ngoro rĩ magakĩrora kũrĩ arĩa makĩgucagia magoka ta technical bench magatuĩka rĩngĩ ma junior coaches maũndũ ta macio gũtirĩ athaki atĩ makuaga ngoro atĩ makorĩra magatuĩka nĩ matigana na mũbira tondũ ũrakora field akorwo nĩ ya football nĩ yani nĩ wide ũguo rĩngĩ we wakua ngoro ũkerwo wenyitĩrĩra haha uteithagie mwena uyu gutia andũ ati makuaga ngoro magatuĩka ati nĩ mohorera magutiganĩria mũbira ati mũndũ ekuga rĩu gũkũ nĩ kũmire mũno reke njethe wararie mwena wa kaunti ya Nyeri gethe kĩrabu kĩa Marafiki ithakire kuo no ũthira no ũkorirwo rĩngĩ nĩ wa sainwo rĩngĩ no nĩ timu ĩngĩ rĩngĩ ũkorwo nĩ timu ta Dimba hena athaki rĩngĩ mathiaga no ũndũ ũrĩa ũkorwo wĩ very interesting ndire mũndũ ũthiaga na ndacoke mathiaga magacoka mahũra rĩngĩ ona season kana nuthu mid season magacoka Githunguri seniors no ni home yani makome very welcoming we wathiĩ rĩngĩ waga rĩngĩ ta rĩngĩ mĩaramano wacoka makome very welcoming na magoka na tũkenderea gũthaka nao nĩ kuga mukoretwo mwina discipline ya gĩkĩro kĩa igũrũ mwita athaki no nyitanĩri na wĩiguano mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa kĩrabu kĩanyu yani kĩrĩa ũndũ ũrĩa kĩrĩa ũteithagĩrĩria mũno Githunguri seniors akorwo he timu ĩkorwo discipline ona nĩ ndĩta captain nĩ niĩ yani kĩrĩa head of the players nĩwe Bruno wa kũrĩa rĩu harĩa ona yani kĩrĩa ũndũ ũrĩa ũkoragwo mũno me keen muno ni ũhoro wĩgiĩ discipline wakora gũtirĩ andũ makona ngũĩ ona niĩ ndĩ captain ngoragwo na easy time sana tondũ rĩu rĩ gũtirĩ andũ tũragia na gũtirĩ andũ maragia na management fans wanapenda wachezaji wetu yani sisi wote like we move as a unit gũtirĩ ire mici gagate training ici gokaga late gũtirĩ inyuothe mũingĩraga kambi training the same time yani nikio urona tuki succeed from maybe division 2 to division 1 unajua hizo vitu zinakujanga yani ina collective responsibility no ginya tumaure tu tunini tu turehaga failures in the team no rĩu ukoraga ithu tutire maundu ta macio very disciplined very committed we know our vision our mission of the management sasa we move as a unit tukora maundu maingĩ na ngaheha nyingĩ thĩinĩ wa team mukoro mũrĩana kia horeri tareke njũrie kiongozi haha atĩrĩrĩ mũhotaga atĩa gũkorwo irabu nyingĩ iria ciĩ ground rĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma cikue rĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo discipline tondũ nĩ ũrakora rĩngĩ amwanake arĩa marathaka rĩngĩ mũndũ e haso yake so nĩ ũkũmera mazoezi tũracemania thaa cigana ona akamba kuga nĩ onire mũthii amba gũtwara mũthii kũndũ fulani kanda ya nduthi ũngĩ auma kibarua agĩkwĩra ndekũhota gũka discipline mũndiraga nayo atĩa nĩ gũtarĩria kĩa kerĩ ũhoro wĩgiĩ mbia rĩ andũ aya nĩ mararĩa nĩ maranyua thĩinĩ wa div 2 div 1 nĩ mũra travel nĩguo mbia ciumaga kũ arĩa ingĩ twana host haha twĩna mũgũre rĩ moka makarĩra ũhoro wa mbia moka makagĩa ũhoro wa ĩno tũrenda tũtirahota gũ travel inyuĩ cirauma so thank you muno na no njuge ciũria icio cierĩ rĩ nĩ nyitanĩte discipline na ũhoro wa mbeca twambe tũiguithanĩria atĩ mũbira gũkũ Kenya rĩ nĩ ũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno kuma travel expenses njoke ngwete ũhoro wa players allowances yes na rĩu hau he players allowances rĩ twambe twarie ũhoro wa ho rĩ hau nĩho hatũmaga
players matie kumiss zoezi so haria githunguri tuhotete kumobilize sponsors kana community magahota gutunyitirira so githunguri ndi sponsor ono umwe ni ya community na ngigo horo wa community ni kuga atiriri nie nawe no ciongiri tukaruta kindu kinini tukahota ku meet expenses cia team riu horo wa discipline ri tuma insistagira ta ithuĩ thaa ici turambia mazoezi kuma thaa 8 tukanina thaa 10:30 riu athaki tukoretwo tukimahe training allowance na training allowance iyo iroka riu na besa ici mundu utagituika motivated umenya ndangeuka yes umenya riu wa mwire wa bikumuhe ngano onake agukwira riu ri no ndikari arucio ndabatara kuri umuthi so riu no nginya weruta twirutaniria twita management ku make sure muthaki ucio ri ni ona kindu kinini na nigetha ahote gutiga maundu macio mangi enamo na ku oke kiharo na kenjuge o hau hard discipline twina team manager mwega muno team manager umenya wira wake na ni mamui no chief ipo wake alafu ucio wa misiri zoezi kana ocererwo ri mutikwira na wega na no wega ndimugweta etagwo Simon Kimani kana maritwa mange VQ ucio ona ni mamwitigirite ni muthuri wirutagira wira wake uruta wira wake erutire na ni okinyetie kirafu kiu hau in terms of discipline yes gatagati central ri daici ruta daici turetira kirafu ta Murang'a Seals ito nikio gia kirima kiragithaka thiini wa Kenya Premier League ni turona iheo cigiukira kidogo tene turatuire twiragwo gutire na iheo kundu guku ati iheo wathikiriria whole team yambiriria iria-ini ndikira muno iriuka Rift Valley ndigakira na guku thaici at least no tukiuge rigi maybe few years ni tukuigwa Maina Kamau na ng'ania handu fulani kwina iheo tondu we niwe wi ground ri we niwe wi kuria ri no tukorwo turachochwo ni King Joe na ari angi tukona uria mareka kuria Murang'a Seals tugeciria kwina iheo ground ina iheo anake ni marathaka reke njuge anake ni mathakaga na anake ni marathaka riu Githunguri seniors twina athaki atandatu tia kurutana kou o hau Githunguri hau town na athaki acio amwe ri kwi amwe atatu twambanirie nao 2019 nginya thaa ici mari oho na in fact umwe wao thaa ici technical riu irakwira atiriri talent yekuo kiria muno githatuthukagia ri no central twakingirire kanyamu gaka muno twanyuire muno kunyua ri ni twanyuire no riu ri thina ucio ti hindu wambia wambitie na hau gatene na nikio oguo wauga miaka iguka kana kindu ta next year but one ni ukwambi kuona riu ri maritwa macio maragwetwo ma MC ri agikuyu acio ri makiguika na makome maingi tondu nona ni twokire mubira he handu wokite ugateo biu na riu hithe minute wate horo wa mubira ri mwarega gwikirira mubira ri umenye ciana imwana nyingi ciagimara kana ciekathi ciguthie njohi-ini riu ni generation wate riu at least tugeretie gucokia generation kumiruta njohi-ini tukamicokia kiharo na nikio roka wonete riu iheo icio cikiete atia ciukiriirie yes by the way hindi kwari hinda kiria kwahuranaga na horo wa njohi cia ibango ri kaunti ya Kiambu ni imwe ya kaunti ria ciahutitio muno makiria na ni anake muno gukorwo makihutania na horo ucio muno na mubira no onekete tari kimwe kia maundu maria magunite kana gatuka kihonokia kia mbeũ njithi kaunti-ini no ya Kiambu na ni agikorwo hena kaunti ina irabu nyingi thiini wa ligi ya Central thiini wa kaunti ino yanyu mukorwo mwe makiria ma timu ni ite murorete ite tondu mwina groups ginya ni ginyanga F makiria ma groups yanga inyanga ithathatu yes that is Central Regional League iria Kiambu riu gwenda kwari horo wa Kiambu mwina iheo na taranda nyingi muno makiria na riu ndiwe kana iharo cia na guku kwanyu tukirora kiharo kia kwanyu mau Githunguri Stadium akihana atia kana tukiria kuigua timu kiuga kimera giukite agikorwo Githunguri matigucenjia kiharo kiu ni tuku request FKF turutire ngucanio cia Githunguri na kou tondu ni turonika ngira maguru akiharo kia Githunguri kihana atia
giari horo wa kiharo kiharo reke njuge ti kiuru muno na no nyambe njokerie governor witu Kimani wa Matangi ngatho ni gukorwo twiciritie na njira njega muno kiharo kiu gi plan ni ya guthondekwo na njuge ni turambire turekirirwo perimeter wall kiharo kiu kiraturite kiirigitwo na mabati no riu ni undu wa utuota kuoya ginya gate collection yes in fact thaici no njuge like hindi atwirigite gukona game ya mucie ndohotire kurogota ngiri 30 na tene yes ini na before that twarogota ngiri 10 riu andu ni marugagira mabati iguru riu no tumacokeria ngatho mena MCA witu Muhinja yes ni marutite wira mwega muno riu kiharo no njuge onoko tikiega muno thaici ri twina mwihoko ati ni gukorwo kiagirire giathondekwo niguo na region na mugikorwo ni mwarikia division 1 na ni mwambata NSL na niguo ihoya ritu agukorwo mukigira thini wa ligi ya National Super League mutigakorwo mugithamio ati mutiguthakira mucie muimithie mashabiki ma mucie mwago wa gukorwo mugithaka na makire area mukorwo mugithamirio kira kiharo kingi ndu wa kwaga kwagirira gwa kiharo kia mau Githunguri Stadium. Technical director division 1 to second leg murathi atia guthine tuthiete wega wa kahinda gaka window ni open na no turathi na mbere na gusaina athaki turahingari rahingwo mweri imwe March na riu ni turathi na mbere na gusainia athaki nigetha timu itu tuongerere makali tondu vision itu no mwaka tuingire SNL NSL na nio tureka na riu nikio turageria gupush muno nigetha tugie na the best talent within the team nigetha tuhote gupush na nigetha mariktu gwithaka na aria angi team itu bado igakoragwo ya beat iguru ni marafeel yes murugamire namba cigana watha ici turugamire namba 10 no ni tunyitanire hau timu nyingi muno twarungirora namba ya igiria tutete na point 4 namba imwe tu no yokikirite ka gap ayitete na point 10 no namba 4 tute na namba 10 haria turi atutete tu na point 4 mutaite na irafuta kwina kiria me hau mbere itu akina Mombasa Stars kwina Bandari Youth kuriona Kariobangi Legend bado iguru witu kuriona Police Youth ori iguru witu yes na rukibira soka yeah gucanio yanyu na mutikire thini wa FKF Cup ni kumanisha gucanio yanyu ya ligi next muguthaka na game next turathi Mombasa turathi guthaka na Kenya Navy na Kenya Navy maana korwo Kenya Navy ndio ni maikarite muno Div1 in fact Kenya Navy turameta wa Kongwe wa ligi ni wa Kongwe tondu ni maingirire hau na matiendaga kuma maiganire thini wa ligi no hena twina wa Kongwe metagwo Royal Hot Stars ona no maregeire ni wa Kongwe ni maregire no mundu akinyire handu wa fridge denda riu oria matendaga no guthii relegation matira ya guikuruka yes riu akongi acio tutikina thina kwina Kenya Navy ameishi division 1 miaka nenda miaka rudi Royal Hot Stars na tuiguru wao ciothe wakongwe matire na bata na inyu ana tuikuruka ha Mombasa kamenya no tugoka na point icio tondu wakongwe matire uru na mundu ana maiki atia mathura mundu ura maikurukia mathura mundu ura maikurukia kwende na yari kari muno ndio niki guthia ugacoka gwathi na mbere head yari ya muno Div1 no kona ta makorwo makiambatira makigia na hau na Spitfire na riu mugothi Mombasa mugagire point 3 turathi Mombasa tugire point 3 o hamwe tugithiaga tua tondu vijana ingi tutirigite guthie Mombasa afu no game yo raingirania na Valentine toguo ni weekend ya Valentine ani turamera mundu wina kiria no ikuruke Mombasa o maikuruke Mombasa nigetha tukiume na point 3 na tugithambire o wega o kidogo kegure cohi akorwo he undu urehete mwago ri thutha ni ligi ici cia matura ma uku gwitu anake gukorwo magikuruka gicua-ini tondu ona andu megwitwo
Mego to gituro ni merigete guikuruka gicwa-ini kuria kungangana na Congo Boys. Iyo ni bado ni Div 1 zone A. Zone A. No wakiona riu anake ni mukinya thiku imwe mbere. Kwa mukinywe wapweza. Weta gwathia. Mchuzi wa pweza. Mchuzi wa Mwangi kana Deli tora ndari ahutia kindu ta kiu. Baso garu mwena magwada ya pwani. Oro cio gakoro na game ta icio itimurituhagira tondu inyu mumite Highland-ini guku kuria ni Rurandi biu ni kiria no riu ungitua kurora maundu maingi athaki aingi urakora ngina mathie Mombatha ria mbere ni mundu ucio bado ni motivated no riu rimwe taru game yo twagithakaga na Mombasa Stars ni hamarituhire muno ni undu wa weather ukona mundu ucio kurikia ndagika 90 ni harituhire ngina ni aretia sabu gwe kindu ndagika ya 70 yes kau no ga challenge ni undu wa weather no ni turakigeria ni marathie maadaptite tondu ana tugithiete ku no ni turathi na tugacoka na point toguo ndungiuga twiki course tikiega ungitua korora team teyo ni umite team iria ci hari iguru itu point ngina team ingi ciari unbeaten yakina Kariobangi Legend athie Mombatha guthwo na team yo twathie Mombatha twamigutha riu ukona haha at least we have a competitive team reke gucokia hau agweta Legends ndaririkana ni mwatukuranite nao hingo ya playoffs cia Div 2 kwambata Div 1 no ni gukijeraga haha thutha wa hemate ni wakire na fununu kiari kiye kana rimwe nitugaga ndukanae kwirwirira bara rimwe aiko ni ukurwirirwo riu tuonire riu bara ino yari o ya guqualify guthaka ki Div 1 atire bata tutinde tukinogia vijana haria ate matinde makigutha Police Youth na no marithaka ki Div 1 toguo yari tu okwenda kumenya Div 1 gukahana atia yes mutiari na bata no hota tutiari na bata no hota no hota ni ucio at the end of the day ni guqualify ki na ni twa qualify ite ni mwari kuwa thiini yari githunguri eke gohe rugano go ni rwa mwandiki wa mohoro ri uri wa muthondeki wa memes na mwera rurenderera githunguri ni makinyire thika ni kuma mathakagira playoffs kwari githunguri Kariobangi Legends Police Youth Gituro Beret Green Beret roiro na Segera ya Laikipia timu 6 magibango rita ria mbere magibango ngucanio ya githunguri ya mbere ngucire yari ya Saturday riu Friday ri anake ya githunguri ni makiumaga rogo guthwo ge field stadium ya Thika ni wa matangini ya ithondekete Thika ya kiri sawa magithi magifiru gikiharo ngama kigo kiharo kiu ni kiagira muno magitindikana riu training magikara nginya thinacara cia magikao training kidogo na rucio bena game agatha idaro cia ruciri anake anurwo rekia ndake bandurwo makandika batia menya rauma mwena uriku batia menya gaino mwena uriku no ngai njega munyakani ati ni macokire magikora thiini wa ligi ya Division 1 na niguo ngoda kwerera karugano kau nigetha turani atiriri the new mugaruruku maya mekirwo akuongerera timu cia Division 1 na gwatuika ona Division 2 tugithimira igia ota gukorwo igithira twambia horo wa Conference Cup mogaruruku ma FKF thini wa kuongerera na kunyihanyihia ligi iria irabu irathaka igikinyiria taya ya NSL na Kenya Premier League muramona mahana atia izita undu woka guteithia timu cia matura kana ni no murigo ngiturongererwo hau horo wa mogaruku mokire uguo ni mekire gato ni mageririe kwamba kwa Dadra kindu gitagwo D1 na no team nyingi ni koretwo ikenda guthaka D1 riu akoraga gutie na slot nyingi team cingika atia cingipanda hari iguru secondary mogaruku maya magioka twahopaga ati team ni ku reduce kindu gitagwo expenses okwo ni guthie Mombatha team cia Mombatha cikorwo na side yao sidake side yao na ithuĩ mwena ũyũ wa Nairobi region na Central na maybe kind of Eastern ukorwo tutirithia kũndũ kũraihu rĩu hau noho challenge ĩrĩa matahotire gwĩka atĩ no nĩ makiugire maratũharĩrĩria gũkĩingĩra NSL which is the country wide toguo gĩkorwo nĩ ũkũremwo nĩ gũthiĩ Mombatha we D1 we qualify ni twakĩrwo tũgwĩthiĩ Tagabati na gũkũ Kisumu nĩ tũgũkĩremwo
na rĩu tũgĩkiuga nĩ maikorwo that is the logic makĩrĩ nayo tũkĩhĩmbĩria mogarũrũku macio na nĩkĩo rwakĩona tũkĩgeria gwĩpush. Yes. Very nice. Good. Na tukirikiriria hihi ri hari macambiki manyu mundu umaniriirie na inyu mundu kenjurie captain mundu umaniriirie na inyu mundu mufuatite ihinda riu riothe na mundu ukoretwo ari na inyu mugimu promise atia amuhe ihinda rigana atia muingire thiini wa NSL. Wene juu no tidana ma boys ni nyu mwaragia thutha wa no mutikiaragia hindi imwe na office ni ikaraga keherini hari uria mubangite ate murenda guikara hau thiini wa division 1 nginyari. Nie undu wa mbere ingemaguka ni gucokeria mafans maito ngatho tondu ona hau kuma tu div 2 no igua mambirie na timu tene wakonidia kiambirie na kuma county regional div 2 aginya makiro division 1 ni kumacokeria ngatho tondu one makome yani mekire motivating factor aitu tungithie kiharo tumage no igua no ringi maragi chango uguo tukona bia ringi akoni cia game security medics icio ciothe uguo ningi bako macokeria ngatho nundu wao oneo motivating factor aitu uguo ni igiuga bado matukiririria season one no bado dithiete bado dege tugicoka second leg tondu twarikia game no ya Mombasa ni gucora second leg tugima promise maundu mega meguka na ni mekuona tondu ona ni mukana na kiria ni monaga tuge put the fight every day kila siku matuonaga na ni mokaga ginya ringi kiria mazoezi na ni ega tondu ona ukima ringi kiria mazoezi wasamania nake hau agakugutha kindu akwira ndina iria beke thio nyona ni andu ega ni very hospital nikio ona ringi onaga ringi tuwe sawa yani tweko ona mundu athie mundu ni amisaga ringi ucoke ukaigua ni wa misi ginya andu acio ni no ni ingema promise a better performance tugu perform ni na mware motuka mukora page ni tukamukora ona ithu tugeka ile kitu tugacoga mundu gwitwo secretary tukirikiria na njira nguhi nigetha tondu FKF maundu ma FKF na maria marathi na breathing wa office ni matuhutite na njira imwe kana eri ingi ndugamano ragos muhuhu riu nituonire muthenya wa ira tukinengererio CEO mweru mundu gwitwo Dennis Gachero ndege aria office to tutikionete marua make ma gutiga wira kana resignation kana tugatuika agaituika ni afutwo mathina maya gukorwo na ngahi haici kana kwaga kuiguano wa office nene area ikurukite ginya ruthini wa makaunti na kumukorerera ri ni rona te kuhutia gathabari karia tukite ta Kenya ka mubira kejuge haro icio cia FKF officials kejuge stingitukinyira tondu ithue shughuli tuhane kuhura mubira na atiri handu ingi gutu affect riu maundu maria mothe marathi gucira kuu ri kejuge chairs all the counties branches ni makoretwo makiruta wira mwega muno ku make sure mubira wa Kenya ndunacoka hari orari na wathani uri orari ho to riu ni kugite mawagaruruku maingi ni maria mega muno to riu kindu ngienda kuwi kindu ri urora advantages na disadvantages like njuge mawagaruruku maria makoretwo kuo ri ni mega muno na njokerie ngatho muno chairman witu Danson na no chairman wa Kiambu Danson Nganga ni gutunyitirira na gutukinya hau atukinyitie yes na rutete wira mwega muno yes very nice technical director tugikihinga ri no tuthondekere kamwe tigira rubanta ya Manchester ni adiru na hamu yake asa mwire atiriri ni maikuruka weekend ino ni maringa Kenya Navy ona mutikurukite abe macogothe wa Congo maikie ciugo ndu by the way niki ukoragwo uhuthirite ugikara hindi urenda guthondeka kanyamura menya ni gegutumura ngui yo banta ugithondeka kaundu gaka ni ta muti uria ukuraga uthie ugite ihonge riu ugicreate kaundu ugicokeria undu mundu ni urenda kaundu kuga create traffic nigetha post yaku ikigie na likes na ki na andu nona ni manjiria gushare in that kire nona aru no anjiria gu create gina conversation na ma fans to ndwagirwo gu post something dry
ati wathoma ati Githunguri versus Kenya Nafi so what tuona mundu ucio anda ku like no ria ona no ameta wa Kongo no kamuria niki mutinda mwituritithia sati tugika tugienda kuingira kuria ni tuguka mutucokeria ciuria ta icio you see now there is ningo kuya na conversation new baraza bakwa riu maundu macio ni mo tuko tukirora muno twita maadmin maingi na heno magino kundumite guku etagwo Kenya One no aki police youth akoragwo mwena wa Nyeri kijira ndagikinya guku ngimurehere ngeithi ciake ni twaciamukira muno sana na ni etereire muno conversation iyo ya maadmin ni njiguire wera mugure ni urenda kiria tondu rimwe ni gukiragwo ngina tukare no mwene twaga content tondu rimwe ni tukuhurwo tu herida twahurirwo ni Kariobangi no menye twahurwo ni ta ndahurwo riu online ngina ndota kuingira ngina online uraingi ukihingura uguo tagitwo ni kila mundu ati hiyo mdomo yako uko iguo guo ati ndio wetinia manyi ndio wetinia manyi ndenda kumenyekana wewe yu riu ni tukorogwo naki no riu ni twendaga tuka hype game muno tondu the way we hype the game ni tukorogwo determine uria ma fans maguka turugira ruri hindi atwarira playoffs I'm sure the whole field yari Githunguri senior ni uria mama hype in fact ni huretwo ngina sio sira twamikire cia jezi tutire twamiki na ni mwigirie tondu na mutina turehera jezi hau ni tukwaria ndine mwe haria ni ngunengerana ni yakwa ni wa itura yake ni guka ndenda riri ndenda ndimuhe ndagika cia tigara igire rera mutigagithie kuhurwo kuria ground mutianjira kirabu ni kia ground riu mungia gukigeithania ground ri ndukwa ni he kurehe thina ndagika o igire tambiririe na kiongozi na thengio ni ngeithi ciakwa kwamba gutuma gwito ngeithia aciari akwa na njoke ngeithie mafans aria othe mekundumite no muuma na birthday etagwo Anmaya happy birthday na heno ngewetagwo Wangai athakaga Scorpion FC ekuria Div 2 na kenda mugeithia Vade Andreas othe ni ndamageithia muno wasalimike wote sana na ndothe akuria magumu ndukugeithagia andu kamatire ho ndukugeithagia people andu ni ingiko hata wewe ni ndiko turoreke ya Valentine Captain Jaba na ni gutuma kugia na ngucanio ani necessary gasa Jaba tigana ni gutuma kugia na ngucanio ani necessary tondu wa riri mugikorwo atia makiriki mumu asa Jaba tigana ni ama tigana na ni mumu utire ya mwero ni ndikwenda kwambia ngucanio haha ndikae kurinuka njiro njoke kuria nyuma yes nyabe ngeithie my wife kuria Githunguri Bridget ndimwendete muno ucio ngi ni my two sons ndimendete muno na riu no thie na thire munene ingia gucokeria ngatho management ya Githunguri seniors ni gutunyitirira na community ndihota kumagweta othe haha to ni aingi nio matumite tukinye haha twi Githunguri seniors na ni njui mathi na mbere gutunyitirira ri kiroto kiu gitu gia guthaka Premier League ni gukinyanira thengi muno macambiki maitu asante hakwa nani ni gucokeria andu aingi muno tukoragwo na ukuria mwena wa Githunguri ngatho na muno nitwe slogan ni tutugaga mimi ni senior wewe ni senior sisi ni senior afu ni tugikire kaundu kangi tukiugaga jenga vijana zuia noma ni ngwenda kukigeithia mutumia wakwa tagwo Margaret Wango o hamwe na kahiga kwa getagwo Carlsen Mutonga oso hena ndongi makoma tunyitirire wega muno game yothe andu acio matiaga kuruta makiria ngiri 20 ni undu wa expenses tukoragwo nacio nturi chairman witu etagwo Danson Nganga nturi wa TM Simon na nturi Jabege korogwe irugamite na ithui muno etagwo Mukiri ono ngi muigithia wakidena biashara kadhaa ni mo biashara etagwo Ultimate Drive etagwo Peter Kimemia niwe vice chairman wa timu itu ucio ni andu makoma tunyitirire wega muno o ningi ni tukuwa na mafans madeithagia muno na banta na cigathie yani ingi post uguo ni ciotire guthie fairo
na mwe metagwo CPA Ndungu ucio ni akoragwo na team ya Div 2 ikoragwo Gathiro-ini na ni kuri angi makoragwo akina Royal Fresh metagwo a engineer Githĩnji andu acio ni tuteithanagia nao muno ni undu wa kuikia mbuthi hana haria ana ningi ndikariganirwo hena andu angi makoragwo me sport journalist ni mahotaga gututeithia kuikia information itu igithie kuraihu muno ugietagwo Mohamed Hussein ni akoragwo agipost muno horo wa team na angi ametagwo akina Mutemi all the way from Nyahururu mahotaga gutuma team ino ikagiana and in fact kwina muthaki turasainire na ni referral from mundu aimete Nyahururu akainjira ndatuma kijana fulani mwacecia hana atia noguo ukiona ni woya muthaki twinake aretwo Sancho all the way from araimire Marafiki. Very nice. Atuga du tugubanga gikaro na admin yourself wa police youth. Hena admin wa ana hena ugitungire wa njera witagwo maigaga njera mzazi no aruiru etagwo Green Beret acio tiganetha maiguirirwo makiingira ligi eno magire wa Kongwe bado Div 2 na ni maranuru ni ciana nyingi. In fact ni maranuru muno ni Gituro tondu Gituro ndiagirwo kuhura timu ya Murang'a ndiagirwo kuhura ya Kiambu neguo riu ri ingietekera muthie na mbere so ndithira na Jeff Muga no na akenje tugurige squad ya maadmin maria tura maadmin maria so green admin wa Green Beret tuhe Green Beret Marafiki twina Royal Fresh Kenya One ni wa police youth microphone ni cigana ndu Mariana ndio sawa yes sawa riu ri muthie wega nitwacokia ngatho na Ngai amwike wega mwathi kuri ona mwero murute chat please mutikare marute matithia kuria acarana ina ndagika cigana ina ndagika igiri reke twambe tukire uguo kwi Jeff Muga wa Ithe Right hega ni hega good tugicokereria tuthie na mbere na kwanduka Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro thina wa andu gutharikirwo ni ngui iria cirekwirwo ni ndwaru murimu wa kuguruka niguo rabies kaunti-ini ya Murang'a na uthiete na mbere na kweheriria andu angi matanyihiire 6 magitigwo na nguraro njoru thutha wa gutharikirwo ni ngui icio itura-ini ria Maragi mwena wa Kiharu na tora Victor Kinuthia aratariria amwe ao ni maremetwo ni guthiega nginyagia mawira-ini mao amu maguru mao ni mambiriirie kuimba kuria matariirie uria cindano iria mandikirwo ciina goro Itura-ini ria Maragi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu nikuo ningi andu matanyihiire 6 matharikirwo ni ngui marekwira ciina murimo wa kuguruka amwe aria tucemanitie nao matutariirie uria ngui ino iramatharikire mathaa-ini ma rucini na kumatiga na nguraro njuru riu twari twagianire ta ndagika ta 10 uguo kana ndagika 8 hau uguo niguo yandekia ndonire uria yandite na thutha na ikandia na mbere na ni ngiumiria nayo ngitingiuka ikinuma ni ndahonokire ciarera ona andu acio aitu ni moi ona gutuika ni mathiete thibitari ironda iria marumitwo cirathio na mbere guthuka amwe ao makiimba maguru na nginya makaremwo ni guthie wona ndainuka ndacoka muthenya uyu ungi ukirorwo riu ningi ira ndathie kurereka kondu kwina irima na nyama imwe hatiri no nginya hethererwo kindu gatumwo haguciririo tondu haronekete ni kuora harora after gwiko dressing niguo ndendirwo ati no kinya kironda kiu kinya gitumwo ndatumwo ngirwo no kinya thie dressing na tukiandikirwo cindano cia gucoka cindano 5 thina ungi umahatiriirie ni goro wa cindano na ndawa iria mathiriirwo makiuga ciina goro na nginya matirahota guthie mawira-ini na cindano imwe muthenya wa mbere Tuesday yo twarihire 3,000 the following day dressing turariha 500 na mai ma guthambio ni 200 ira twathi
bado turarihie cindano 2,300 na dressing 500 na mbeca na tiundu twehariririe no kimutino ndiruguria thirikari ya kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata atuteithĩrĩrie tondu tuthiĩte hathara muno cindano nĩ 2,200 na ndawa cia 800 na turathecwo cindano 5 rĩrĩgĩtie ingĩ koguo no gĩkorwo thirikari ya kaunti ĩtuteithĩrĩrie. Gũkĩrĩ ũguo makaire thirikari ya kaunti kũmateithĩrĩria na kũmarĩhĩra cindano ici kuona amwe matirona mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ na mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati mũnene. Njigua ngui ya no manongũrũke na nĩkĩo ndĩrahoya thirikari ĩteithĩrĩrie ũndũ ũyũ atũrũgamĩrĩre ngarama ĩno yothe. Ndĩroria Irũngũ Kang'ata matũteithĩrĩrie mena ndĩndĩ nyoro tondu gũtirĩ no ũndũ ũngĩ niĩ ndĩrahota gwĩka tondu rĩu niĩ ona nginya ciana ciakwa nĩ niĩ ndĩciheaga irio rĩu ina thĩna mũingĩ mũno tondu rĩu kũgũrũ gũkũ gũtirĩ kũndũ ingĩhota gũthiĩ nĩ ngari nĩ nduthi nĩ ndũ ngĩrutwo mũciĩ no nguirwo nĩ nduthi. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Kĩama gĩa CCK kĩrĩa gĩtongoragio nĩ minista wa tene Moses Kuria nĩ kĩeheretie mũhũranĩri wakĩo wa gĩturwa kĩa MCA wodi-inĩ ya Evrori kaunti-inĩ ya Embu Kennedy Njerũ kuma kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu. Na torĩa Anthony Ndwiga aratarĩria, Kuria augĩte ithenya-inĩ rĩu mekũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa UDA Duncan Muratia. Makĩria na andĩki ya mohoro mai taũni ya Embu vingo ya kwanĩrĩra kwenda gwa Kennedy Njerũ ũrĩa nĩkĩo ũracũngĩrĩria tigiti ya chama cha kazi kũvũranĩra gĩturwa kĩa MCA wa Evrori na ũkwarũnia kũnyita mbaru mũvũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA Duncan Muratia. Kuria augĩte muoroto mũnene nĩ kũvũra nje mũrengo wa mwena wa thirikari kampeni cia ithurano inini cia mwena wa mbere. Tumekuwa tukiongea na mheshimiwa Kidole, sisi kama sisi tulikuwa tumempatia tikiti, lakini kwa sababu ya kuangalia masilaha ya watu wa Mbere North na watu ya Evrori, nikamwambia ni afadhali tutembee hii safari pamoja. Kama unavyojua mimi wiki hii inapita nilijiunga na chama cha UDA na ambapo nitashirikiana nao katika uchaguzi ambao unakuja. Uria kiuga mavatara ma mwingi wa mbere na makiria ma Mount Kenya mangivingwa marunguru wa thirikari na makiria UDA na nikio wanake eyumite na kugwata mbaru. Kama vile nilisema pale State House wiki hii ni wakati wa maamuzi. Wakati wa maamuzi na sisi tumeamua ya kwamba mambo ya maendeleo, mambo ya masilahi ya watu wetu, mambo ya kuwa katikati ya serikali ni muhimu sana. Vile mnajua pa mbeleni kidogo rais ataanza mazungumzo na wanachama wa ODM na tunachukua hii fursa kuwa na nguvu katika hiyo mazungumzo. Sana sana kama wanachama wa UDA na pia kama wakaji wa Mlima Kenya. Mwena wake mumbungu wa Mbere North Nikeriu wa Muthende augite ni kinyo inene kuri kampeni cia Muratia ikunyitwa mbaru ni Kuria na amemba ake. Nataka nishukuru sana Mheshimiwa Moses Kuria na chama cha CCK kutuunga mkono na nimshukuru tena Kidole Junior ambaye pale Evrori Ward alikuwa anawania kiti cha MCA na alikuwa anaendelea vizuri sana, lakini akaonelea afuate nyayo ya kiongozi wake wa chama aungane na serikali. Muthende akithuria na kuga wanarioni wa mararanire na andu aria enge niguo kuona te UDA ni ravyokia uvotani munene ithurano cia Evrori na Momenji. To support yule Mukangu ama Duncan Muratia ambaye ndiye candidate wetu wa UDA aendelee kupata nguvu. Ndio tunataka tushinde upinzani kwa kura mingi zaidi, na pia tunataka wengine watakuwa wanatuungana na sisi, hatujaacha kuongea na hawa wapinzani wengine. Egoku Kennedy Njerũ akiuga nĩ wĩtĩkĩte kũnyita mbaru Muratia ikuona wana maracindanagia nake tigiti ya kĩama kĩa UDA mbere ya ikathamĩra kĩama gĩa CCK. Njerũ akiuga mavatara na kĩoneki gĩake nĩ kuona mwingi wa Evrori nĩ wakũgĩkinyĩrwo nĩ maendeleo marĩa aina ũma nĩ makũvĩtũkĩra kĩama kĩa UDA. Nondo ana mũndũ ũrĩa wonire tigiti ya kĩama kĩa UDA tĩ ũmwe thirikari ĩmwe na nona nĩngĩbata kũmuunga mũkono maũndũ marĩa mothe twĩnamo na twĩ thirikari ĩrĩ nĩ tũgũkanda kũmona. Ithurano inini cia Evrori na Momenji Wandi gĩcigo omwe kĩa Mbere North iratanya gũgatabanwo tarĩki 23 mweri ũyũ wa kaĩrĩ. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciĩhanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũandũka tũrandũka na mũgũre wa Karuiro mene coĩ wa Ithabedi.
kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. Marubani wametambua skills za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha happy new year, akanipea dhao na nilianza na hiyo dhao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi, sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange ai huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. Hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu, na pia niambie mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Mbele mbele na Toyota Hilux, zaidi ya gari, bingwa barabarani, mjini, vijijini, kote nchini. Hilux haibagui safari, linaguruma kote Kenya, na zaidi natambua wewe ndio kusema. Inuka utambulike, inuka ufaidike. Ingia Hilux Owners Club, offers kibao bila stress. Ingia Hilux Owners Club, free service for members kamili. Welcome to the club. Je, wewe ni miliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo, piga star 519 star 44 hash uenjoy kuwa member na benefits kibao. Dial star 519 star 44 hash au tembelea matawi ya Sifao Mobility ama dealer karibu nawe. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbari ya thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Jehova ni uri hinya lihotaga mothe, watamiretera iria-inĩ itune, aria makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo maigagĩria mabataro mao. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbari ya thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeli ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. What's your modesty? Studio 56. Nderete ndalindo kandiga
gikunengera ngoro yakwa yothe andu maigaga tindi muroge amera ni wendo aku mwega waenagia ningine unyenda ugituma njuru ni menyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda wenda nanda koinokiria gwitu yegetha nguonie ndiarĩ na itheru aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga ita wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda tanamenya uria ngimarĩmbia kũngĩra kiambia gũcererwo nĩ kũinũka akũrio kandicĩra kũndiga wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda ndingiagire mundu akunyenda amenyire ni warikiana nie athie icera ria wira Mombasa gitumirwo mbicane biemu ugikĩrĩrwo mbetĩria-inĩ waenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda nĩmĩeri ĩnana kuma ndiga emolesito ciothe ndĩnacio hihi maybe nĩ waiganĩrire no niĩ no ndũire ngũririkanaga wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda gũkĩonia kĩronda gĩkĩ wakĩndigĩire wakwa mwene nĩ mũige nĩ Ngai ya mũndũ gĩtimũhetũkaga wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda nĩ bata ũrĩkũ reke gĩtũmi Yes, rwitagwo wahenagia nĩkĩ rũinĩtwo nĩ mwanake wĩtagwo Kamau Mũjeshi, very nice. Nĩ njamba iria ireũkĩrĩria cia mũgithi rwĩmbo rũthaka wega rwĩtagwo wahenagia nĩkĩ. Reke ngwĩre ndiũĩ nyĩmbo cia nyĩmbo cia After Valentine ndiũĩ ndĩraruta tondũ rwĩmbo rũu nĩ rũkainwo mũno
wahenagia niki wajiraga anga ni ukandwara out niki anga ki arafu na tigo guo kwe guhorona gwikirwo status kugemageme uguo atiri we hii ni yangu hii agikono nwe kiritwo last year yes tucoke ru kidogo tukwage weekend ino of course tutajijazia tukuihuriria we either wahukite up na somebody of honor you had snatched na wenyewe wamekujia umeshika wenyewe riu no ru tugikarite uguo ndumeyumitie liwe liwalo tondu ru tugugikatia andu mewicoka mekia nginya eto banquet the bucket ya kiria ya besa money bucket acha CBK iraturia tiriri ni bucket ka ni banquet CBK ira atiretwo manike money bouquet riu CBK irauria atiriri atigutire then asa inyuĩ nĩ mũtarahota gũthoma mĩtaratara tondũ ũraugire we bora ndũrakũnja mbeca ĩyo na kũmĩstep ũguo kũmĩkĩra mabini na kĩrĩ ũndũ ũtegũthũkia ũtekũhana ũrategetura value ya noti ĩyo no angĩkorwo nĩ ũkũmĩiga wega handũ hega ĩkũnjwo ũguo icoke rĩu cibange handũ cikuoneka wega ĩno nĩ noti ya 200,000 ũguo itarĩ hũre bini yani riri wayo na value yayo itari kiria compromised no uhuthire kuthondeka mbuki yaku ya mahua ma mbeca koguo mundu aga ati uhoti wa uthondekira mwendwa wake kindu ta kiu ni atige kunyitithania na CBK ndio mundu ungiuga atiriri enye wamekataza hiyo mambo ya kukunja pesa but hiyo pesa ulikuwa ukanikunjishie si unilete ikiwa bado nitachiweke but honestly ni aigana makujagirwo bio guo ni aigana makujagirwo kiri guo imathi ko isi kwando nimeyendire niona ndari ko withdraw we kujira na we tumire niona ndari gagwa atiri amwe marateta na ngiona maraiguireire manibuke icio hau matire mamenya kindu ta kiu na amwe by the way njuyo na batari mamenya manibuke yo ni ndui na idio ni umwe wa mbere guteta ona by the way thirikari ya Uganda ona ni nyonire yauga uguo ni yandikire marua ona yatariria ndikwenda civil darenda mitugo yo kwaja kuria kwa no amenya that is a capital offense that is a capital offense no tugikihuthira ndora arumito no mahuthira ndora we ndora ibururi uyu ri ona irareguritwo ni CBK Matiwito horo wa Kenya notes. Kenya notes, dollar is not a Kenya note. No, within jurisdiction ya bururi. No, no amenya kiria mureka. No, ugikirite specifically note iriku. Dikiriria. Muratongorio ni kindu gigwitwo riri. Wendo na wendo wa buke twetwo ni buke twero ya it's a buke muratongorio ni wendo ucio wa buke mukariganirwo mawatho na mitaratara iri ireka atia mbeca ciothe nona nginya mbeca ya bururi wa Uganda ingiingira guku bururi-ini ndungimioya ati uge ati ni ukumitarura ati tondu ndiri rungu rwa watho iguku ri money in circulation ya anda bururi uyu wa Kenya so kiriora ingikorwo gikari mwega tutirarega na mbeca ciothe na kana noti ciothe irutaga kana ihurithagio biacara guku ri kana ithuguri ciothe cithuguranago na thendi muthemba uri kuri ciothe ciri rungu rwa watho wa CBK no statement ya andu megwitwo CBK ri ya horo wa Kenya note icio rudi gwithiria muno makiria ni wageithio ni Wakamanu wa Kirere ndageithika Wakamanu ari okuo ya Janet matwarithia wega biu sana ngugeithie muno na ngeithie mamu wao Agnes Njoki na ndagitari Dr James Murithi wa Kang'ara HSCO GW wasalimike sana ni Wakamanu wa Kirere na kenya tukwithanirie mwena wa Kirere no ne twamenda muno mwatha Bob kada ya Makomboki amesema amesalimia wewe sana Kariuki Musobe wa Gathambi kule mwana wa Kirinyaga
arauge mutambo-ini. Aha. Na ndiramenya riu by the way haha ngucanio cia thinacara cigithia na mbere kigira ndeka ya 23. Yes, Arsenal matindekanite na imwana cia Sunderland. Gutindekana gugitindekana. Gutwarana. Ninge munditu ino no wega nguririkani uguo mugure. Na riu na mwoko wakwa ni riri. Ngucanio cio cigithia na mbere ni ati we ni kuguthukite hari #770#. Yes. Ukawekelea. Ukaigirira unigetho tithiririo ni AI gukuhe prediction ya game ino na iria ingi cirathakwo kahinda gaka. Ona kana igathakwo muthenya wa rucio orona kana thiini wa kiumia iki giothe turaingira. Koguo we guthuka hu #770#. Nigetha riu ukorwo kiigirira beti cithuthuritio kana cia analyzeitwo ni AI. Ukorwo we no menyo makiria wa kuigirira. Na ti ati we atanga ni we Bruno no. Ti ati kana we Bruno Fernandes ni uigua no kana Matesaka Maria o. Abe hotane ni ukaguonie kihara kia Bruno. We ndukenda kumenya kana athakaga La Liga kana athakaga French Ligue 1. Fatani akunegereria kanyamu. We Borake ni aguteithiriria mundu gwitwo AI ni aguteithiriria guthondeka prediction iguguthondekera ciringi yaku hwaini wa umuthi *770#. Turikanire ni *770#. Yes. Wona wathi waingira hau ri. Maundu macio magitigana mo. Hizo zingine ni side show. Hata Steve Touch amesema ni hapo. Maundu ni *770#. Steve Touch ni kunjirite ni igirira. Yeni nigetha riu ri. Ni cicokire kana bado no igirira na game na ni acereirwo ni kuigirira ya Manchester. Akoguo riu aikigirira ici cirakigira cigira thinacara. Na koguo tuterire icigithira uguo akorwo atuonetie niki ahota gukorwo agithondeka. Niguo. How are you mugure? Mundu kunjira mundu kure mwana wa Mutindwa Umoja One Market Tena Estate White House na kwa Juma wa Savi Donishel Loud and Clear Pius Njoro wa Gituru. Very nice. Pius Njoro wa Gituru. Rucio ni magathaka na KSG ogopa kure mwana wa Gituru. Nigetha thini wa round ya 64 ya Bethika cia FKF Cup na tukamendithiria wega sana. By the way, ndakwirire mundu gwitwo Joe ni athabutirwo FKF Division 1 Coach of the Month of June. Ati June, January. No ndaroga miaka mingi mbere. Koguo arathire kuria kwiganithia wega biu. Riu KSG ri. No ndo thirike kari muru. Ni wona andu megutwa Muranga Seal maharagania ma anake Kahawa Pride. Riu ona ke tundamia ni Junior refanga uria agakorwo akidiru na anake acio KSG. Ogopa na o kidogo hapo ni kuokota. Kwa tire digwicire hena kindu gia kuogopa. Hau ni guthie gucitwarithia ona Kimanu Kim wanda wa marigiti urajira na *770# thiini ni aigirire tereire maundu mahie. Tweterere tuhoe muno niguo tuone uria maundu megwikorwo makihana. No ageithio muno ni kada itagwo MC Muirori wa Komothai. Arajira mitambo-ini muno araja tumugeithiria andu akuria kwa bari ya igi kuria Komothai. Kwa bari ya igi arauga ako mitamboni sana. Ni ukugeithitio bado ni mundu gwitwo ndagitari wa Kamau Araneti. Ni ngukwirite ciake ni nguonete na ngonete auma kure mwena wa Sarite mathiko ma mwari wa Anigiga wa Nyamu na pole cito by the way tuthina bena gwetagwo Sariti ni kuria kundu gwitwo engineer na hau thiini. No ikiandikwo randiko tari Sariti. Iti Sariti gwetagwo Sariti. Sariti yes. Igucire uma mwena ucio nyenyitanire na fraternity ya Royal Media. Meta macambikire makoro magicambikira station na kambuni eno na gutunyitirira na maundu mothe nginya riria turacakaya no mwe witu. Ni nguonete ndagitari akimwithia riboti iyo. Mwarimu Njago ni ri aria ku ni arauga ni ukuririkana bari ya Maria. Mundu ucio ni wamenya ni mu bari ya Maria koguo ni ukumuririkana. No nginya ndire maro. And by the way ko ndirahitia umuthi ni tariki 7 mweri wa keri. Ni ta show ciothe ciuma kuria the Marian Shrine akuria Thufukia. Mwarimu akorwo ndirahitia ni ukununga. No ndorete kaundu ta kau nete ate show cia bururi ni iratunganaga kuria mwena wa the Marian Shrine Subukia muthenya wa umuthi. Na riu agikoguo niguo guikarite rwimbo rwa Ngatha Maria maito thingi maito mukumie muno makiria no nginya tuko tugiethera agatoriki othe haria makiruma Saturday no ya tariki 7 mweri wa keri 2026.
Karaja wa Nduthi kuma kuna mwena wa Kanopi Zimmerman arajira ndimugeithirie Mbugua Chris wa Keki, Machacha wa Bradoni, Njora wa Maguru Gitoero Doge na Kahotu othe makiri mwena uria wa Zimmerman. Yes. Yes, niona ni arandumira gabica koria maundu mekuhanaga kuria Thubukia. Aya haria shrine ya kuria shrine itagwo the Marian Shrine. Okay. Kuria mwena wa Thubukia kuno kaunti-ini ya Naikuru. Ni kwa tumia othe gatha. Na gikorwo by the way mutumia we yoha gitambea giki kirathime na gikundi kigia SUA. Ucoke korwo nduikaraga na mitugo mikindiriku ya Saint Monica. By the way tukumuthakira rwimbo rwa Saint Monica. Ni themu mainaga atumia yaitu mami yaitu. Ukorwo na beru guku gicagi guhutikaga riu niwe mwene ndeto ciene. Wedu omenye ni wewe kidogo 2026 ni tukuingata kiama. Tondu wona mutumia ehumbite gitambea giki ni urabatara gukorwo mutumia ni agacoka gekira uniform ya SUA. Akehumba atumia acio magakorwo mari athaka muno ho na ndumenyaga ni naku hindi ne Mr. Karuiru atura muoyo wa Bethi mangeohirio uguo atumia mekuria Karau Paris ni aguthi hau akarigagwo wa Bethi wake ni uriku ni uriru mahana-ini othe atumia othe ni mahananire ni maigananire ono karigori waku hari ni urigagwo mutumia wakwa umoriku riu kogwa atumia othe mami itu atata itu acucu itu ukathikitwo kigatambea giki kihoere no kahumbwo ruthario no kaekiraga nguo ndaihu mwihumbire wega wa atumia SUA mitugo yaku andamane na gitambea kiu ndugatuike riu ni inyue muheririe na maundu maria matari mega atumia othe SUA tukumathakira anthem ya Saint Monica ni mainaga anthem yao atumia ya SUA tumakungwire umuthi ni tumendete muno makiria nio maturerete na magatuhe mitugo magaturunguriria wega uguo barabara-ini cia Mwathani nikio tukinyite hau tukinyite good riu ri ndenda tukorwo tugiikiria na turaikiria na rwimbo ru rwa SUA auganirwo Saint Monica ronda tuikiria tha ici ndenda tukorwo tugiikiria nigetha tucokererie riri amenya turi ona matemo meho me mbere itu na turi na ngucanio tariu ni tugutumirwo ni mundu gwitwo Steve Touch ri kamwiro acaritie riu rwa SUA ri ndure Kenya bengwire ici cia kuria kundu gugwitwo Murang'a County League cia Murang'a County League ri rucio ni tariki 8 Githumu thaa 9 Githumu FC mari kiharo na Legacy FC gathakirwo Githumu Stadium. Matejagwa FC macemanie na Muthithi FC kuria Matejagwa Stadium, nao Kario wa FC macemanie na Kinyona FC kuria Kario Grounds. Falcon FC macemanie na Muruka FC kuria Gatura Ground. Kwende beta Gatutura Ground ni Gatura Ground na ici tutiagitumirwo na mundu gwitwo Steve Touch wa kuma kuria Githumu Kandara niwe wakorwo gitutumira icio kaunti-ini ya Murang'a niguo aya niguonete dikacia mundu ucio nigucionete no cia mundu ucio ndiramenya auma kuria Sariti so ndigociria niguociria dinaciona ciake dinaciona no ni akoragwo atutumire cia kuria kundu gugwitwo Kirinyaga sub county akorwo ni agigutumire no angikorwo ni njui ni aratuigwa ni agutweretha mundu gwitwo mundu ucio mundu wa kuria Kajinji kuria Kajinji kuria Kanjinji Kajinji akenagia muno mundu gwitwo Ngeticha Fred Ngeticha Kijinji Kanjinji no ageithio ni Nicholas Nyokabi mundu wa Nyokabi ari okuo akwira timu ni Jamo ithe wa Nyokabi ni akihutika ni undu uhoro ucio ri thikuturi thutho gikeno kiria twina kio turatahwo cigikeno ciande ithe wa Nyokabi ona Roja wa Nyama ni gogo Manchester United Joan Shikegwa ri ni timu yake ikiharo turamwira anyihanyihie miario twarie thutha wa ndeka 90 arafu riri ngetha ndukarie muno uhoro coke ukugaruruke arafu riri mwana ucio Joan Shikegwa ri Joan Shikegwa ni kunjirite mwari ugwitwo Tarajire umuthi ni arakinyia miaka 6 6 years
mwari yes mwari ogwe to Taraji ni hindi arakinyia miaka 6 so happy birthday gwe Taraji ngai akimukuria kiendagwo ni ngai muno na acoke endwo ni indo cia mwitikira onake ni cia mwitikira ri onake ni atongero hau nake agitongere oro hau na agikure mundu mwega ukuigwa nyina na andu ari angi othe na kijiji gigiothe na ningi agitonge makiria na heo gima mwega wa mwiri niguo hari kindu kingi ungihoya iguru wake atiri undu ungikoguo happy birthday happy birthday mwana wa mundu gwitwa Joan Shikigwa akuria muthithire wodi ya muthithiri guku ni kaunti-ini ya Murang'a ngucanio cia Chairman's Cup season yake rirambiririe muthenya wa rucio na he bata nigetha tukimenyithie macambiki mauma kanitha kuria magakorwo magikwama iharo-ini mathaa maigana na kamwira tuinukite muciĩ guthondeka sapa Muthithi FC ni gathakana wa Mahiga kiaro-ini kia Muthithi thaa 8 cia miaraho marikani uguo thaa 10 kihanda Joy Stars FC magwe oro kiharo-ini giki na Young Stars kia Muthithi Stadium kundu kungi All Stars nao makorwo magithakana TTI FC kiaro-ini kia Jora Stadium thaa 8 makirikani uguo thaa 10 cia rugama ga Keo FC nao matukurane na Buffaloes FC kuu mwena wa Jora Stadium ni bitika cia Chairman Bravo Gashwe season ya keri na ici ciukite kuguna na guthara muno anake aitu aria makiri kure icagi-ini nigetha gutigirira taranda ciao ni ciarimirwo na ningi mitugo miuru ya weekend ri ni meheranirwo nayo nigetha maundu na miturire yao ikorwo ikiagirira sana wageithio ni kanda itagwo riri Karango wa Kaharu Karango wa Karago Karango of Karago yes ni Karango wa Karago Karango wa Karago kande no twathomaga nayo miaka mingi muno kuria Darasha arajira yes kande no yahuraga keyboard kande ile ihuraga pianist ya CU na rakijara tuthikiriria umite kuria kundu gugwitwo na manga akierekeire Nyairobi ajira mitambo-ini muno tumugeithanirie kwa we Darasha thabari njega kabisa hi super lead jitagwo Koi Williams the tune kuma mwena wa Kabete campus anapenda kipindi I love your analysis thank you so much gwicirio cio ni mundu uragitũigua ria mbere etagwo Koi Williams akiri mwena wa thukuru wa campus wa Kavete kuria kienda Kabete Lower Kabete ni kuria Lower Kabete ri ni mwena ni Westland haha uguo kienda na kigeithike muno jitagwo Honorable Wanyoike wa Nago Naivasha Wanyoike wa Nago ni acokire mugure wewe ni wetu asana lakini ukadanganywa kadanganyiriwa na nani mimi hata sija Wanago niyo ndiri darota de Arsenal ona ndiri dekora no riu ati nikadanganya hakuna kudanganyiriwa adui ni mmoja na ni Arsenal geithia mwanake ucio ni akugeithia ni mwe wa aheshimi waria mauma kuria kumiriria family ya mundu gwitwo ria anigige na ni wega muno ya marathime John Muthoga wake mathari Githumu nake tu pamoja sana niguo ririkania andu aya mugure atiriri kuria gwa Changamkia Krisi kuria ona bia kwina indo *236 *2# kuria ukaingira ukauma na indo ciaku ukaingira ukauma we Muthoga no kuingira tu hau *236 *2# ingira oro hau maundu maku we uthie urore maundu maku maige wega cokia kiuria mambo yako ikue sawa sawa riu ri maundu macio makorwo maikarite oguo ri nao agukiwekelea makagwa kuria gwa *770# ri riu ndiu tugucoka twigwatie ki gukorwo tutari na tuindo mihuko weekend ino tondu riu ri kundu uravangirwo beti ni AI ri nona to gwitiria ukorwo gikara oguo utakumenya ni nako turorete so tonya kuo nigetha maundu maku namo makorwo makiagirira ndirageria riri kunyitokia rwimbo ruria turathaka rwa Maitu Maria niguo he rwimbo rwitagwo wegoi wa Maitu Maria ngawika atia niguo ndenda kugeria kurora haha ni ruriku ambe one kana ngigucariria rungi oro haha nigetha tuone ati nyambe nguthondeke wega nigetha maundu makorwo me sawa rwa Mugikuyu kwaya ni ruo rukaga wega atumia ni nyonyo na rukimatonya wega marukuite makeina na injiri maigireire mutwe ri atiri undu
rukaga wega sana. Sawa sawa, tukiambe tugithakira umwe haha uguo wewe nawe ukorwo warora ngoda confirm rwa mugikuyu kwaya nigetha maundu makome sawa. Ni wageithio ni muthuri witagwo Sakeja ari kuria kundu gugwitwo Mwendando Mwendando haria haraka mitambo-ini muno njira tugeithanie kwa haraka kuria gwa Githae kuguothe auga watu wasalimiwe kabisa. Kukuria saragita rugongori thinde gwikora akagenyi mari akagenyi mari matikire ruo personally matikire kuria rugongo ruria othe ithe timageithike muno sana. Hena kanderanjirie tuthikagire kuma na Nyahururu town ona ni mageithike sana kijumla nigetha maundu makoma magithie very nice kabisa. Ni thinacara na ina ndagika 39 ikaroro hau ngukorwo ngikunengereria maria Jeff Mugawa wa Ithera tuhaririria ni undu wa thaa imwe ka pale tu times 30 ni wame wa irimu rugama kwaririe ni ni wame ule muthamaki nduye kwendete itigaconoka ni uthaka waku ngauga kinya korwo wetekira gwitanio nani kwaria makairitu nie ingikendongi uthaka to ingimanja githaki nguonaga ngariri matakage wihugure unjire kiugo kimwe ningikene na ngoro iganire tarorona mata ni mang'arire nindiagotha kotakiguatha Jemu wa Joskis jamaa wangu ukawaririo wewani wa irimu ruga muthikerie urenyura ngaigua taingiguruka korowanye ndandirio ndingirega ona githii-ini nie ndithiaga korwo wetekiranie no ngwite baby auti ndi gutwarago muthenya ngugubuata nginya urinjitikira nguonie wendo tari wonio ni ungi wihugure unjire kiugo kimwe nie ngikene na ngoro iganire tarorona mata ni mang'arire nindirabotha kotakiguatha Benito ngakuriha na kidadi salimika sana unyorokete kunyoroka dia roraga swile kurugara wega kotagitikira kure kabisa ndakinya nyumba nyone tatwe hamwe ngigwa kigimbi na niguo riarire kotakiguatha mauthikiririe ndukihena badakinya kwaririe tae ngoro yaku wone ndukerira wihugure unjire kiugo kimwe ningikene na ngoro iganire tarorona mata ni mang'arire nindirabotha kotakiguatha wa merorito ndona tari rutoma wanjariria ndamenya uria njiguaga ndakuona riria ndakuona ngaigua ngunyiriri wa mundu ni umwerekecio ngurane ni ndakena ni kuigua nduri mundu ona korwo heho nie ndiratabura uthaka toyo ndie ndingitiga wa irimu ni tuthie tugake mucii wihugure unjire kiugo kimwe nie ngikene na ngoro iganire tarorona mata ni mang'arire ni ndirabotha kotakiguatha tondu niwe tikira kunyenda nituthie ukanjiarire tona tuthaka nguonage gwakwa ngoro ikaigania nyarari tayo rakenga gukenga kuma umuthi nie maninditikia wa irimu nie ndiritanagia nawe rehe kiara nie ngwingire gicui kuma umuthi niwe baby yakwa wihugure unjire kiugo kimwe nie ngikene na ngoro iganire tarorona mata ni mang'arire nindirabotha kotakiguatha kaka salimia Matomax wapi kelele kuma umuthi nie manendetekira wa irimu ndie ndiritanagio nawe kuma umuthi nie manendetekira wa irimu nie ndiritanagio nawe baitũ gathoni itheria baba witũ nĩ wame Kidis moto sana gatheo njeri
haria Murang'a uthie were mami gaka nĩ kandangire Charo akautaka Haya, Cerebro urainitwo ni kada itagwo Wahome the King. Uriboro wega muno rwitagwo nditanagio nawe. Goko na kuo tikugi ni kwa Inoro ni muci wa Tugino tana thengio muno itigaritie ndagika 16. Yes, korwe kihanda wega thaa imwe. Thaa imwe kihanda Jeff Mugawa itherade gwikorwo gigutunegereria maria magitinda. Kana atia? Kuria githabairi no nginya tubange na uria bururi uria ukihana tondu rugari naguo ni ukiambatirire rugari ti mwega riu tondu maundu ma ni ma next year ri riu no akiona riu no nginya atiri undu ungi tondu riu ri guthiururuka miena na miena ya bururi makiguithagia Wanjiku no kugeria tondu riu ri uria guikarite ri Wanjiku nawe wagikorwo akorwo ndahota gwika atiri akihota gugithikiriria wega no gitue matua makiringaine na mabata maku ma itura riu riaku tondu riu gikorwo mutikiri mai aniguo barabara cianyu itithiikaga thitima mucionagira mwathi gucera gwa tata wa mwena uria ungi riu inyuĩ mukimenya matua maria mugugitua gugikinya 2027 mumenye uria muguikarania na matua macio mumenye uria muguikarania na uhoro ucio nigetha gukihane atiriri ni mwegwatira ona matura manyu ni mambatira ikiro mahana kuria kungi muthia gucera mukeririria muture thutha hau mutiko mai miberethi mumionago itemetwo kuu miaka ya temetwo ya nenda rudi thaici ni nguga atiriri tuaicira mwitwire mwenda kuhenio na ciringi 502 ri ni sawa sawa na mwatha ni tugaikuruka gwitwira matua riu macio tondu riu tucenjia kura maundu mamwe no wende gikuugaga atiriri ndindiko ni ri maguru nayo njigua ndindiko ri ni ri maguru nayo njigua ni ri matu so ngiaga gukorwo wi mundu urathikiriria na wamenya ruo rutiguanagirwo aikorwo wendo raigua ruo kuria riri is all right hakuna shida ni na mumenyerere muno horo wa meri macio meri aikorwo nimo megugutwara nginya riu 2032 ri twarikia 2027 ni 2032 o hindi ya Olympics ya Ngai hindi ya World Cup riu ningianga riu tikio ndage kura we twarurukia ningi miaka igana kaimbaga tutari mai utakuona uria mukuona katari uhoro twarurukia ningi igana kaimbaga tutari na thitima ageithio ni riri ageithio ni Jose no ririkane Jose mia mwibange ririkane Jose uri ku production ya kugeithia muno ndagithika muno Jose arahe mikana mitambo-ini arauga atia tenda kuhika atiri kunjira ni ageithia niguo kunyitana ni uria gwika aratuthikiriria kuria mwena wa Kasarani aranjira geithia mugure muno nimesalimika zaidi sana ni ageithika agitugeithaniria mundu gwitwo Kasarani ni mehithite kwaingi muno ona ngucia wa nyoka bidangaga we ni umire mona wa rumuru kiria kaumire karura ka nyungu na kuria ndonagendete karura ka turakuna njenga wa mbui indo itiagiukire akiumira kathara-ini akimenya riku akihera kiria agithina huko kwa gicimo Joseph ngucia orake ndagite kuu mundu gwitwo secretary wa Githunguri senior ri ni adirikania riri nigetha tukiria athikiriria ni undu wa mashambiki tariki 8 mweri-ini wa uyu turoka wa gatatu ri ni maratanya gukorwo makigura mbathi kwa mena mubango mwega ni undu wa miumagarire riu nigetha miumagarire ikikorwo ikihutha na ningiona makigia na mbathi yao ri nona riria matarathie uhoro wa game cia kuraihu ringi marathaka muci mbathi no ihuthike maundu-ini mangi kumathondekera ciringi ya extra akoguo ni marabanga kaundu megugwita andu tariki icio 8 mweri wa 3 mibango-ini tu ya gutigirira ni mahotithania mbeca cia kumateithia kugura mbathi ya kumatwaraga kuma kona imwe nginya kona iria ingi na ningi tuike undu wa kumarehera kanyamu ka extra koguo riu we muikari mwendi
wa kirabu gĩa Gĩthũngũri na itũtierwo nĩ gĩa community koguo nĩ makeyumĩria ona arata a kũndũ gũkuhĩ na kũraihu nĩguo nginya nja wa bũrũri arĩa magĩtũthikĩrĩria na nĩ manyitaga mũno mbaru na makanyitĩrĩra anake aitũ arĩa maregariũra icagi-inĩ na njĩra ya kũrutithia iheo ciao wĩra rĩ nĩ hegũka wega mũno mũngĩkeyumĩria mũthenya ũcio na kũmanyitĩrĩra na ndeto makĩria no ũgĩthiĩ thĩinĩ wa page ciao cia Facebook Gĩthũngũri Seniors FC nĩ ũndũ wa ũteithio ũngĩ wothe ũngĩhota kũmaikĩria rĩ ũrĩa mũngĩhota kwaranĩria nao. Good ndenda rĩrĩ kwamba kũguthũkia mũthikĩrĩria kũrĩ marĩa Jeff Mungao ithara bila shaka ya twarĩkia rĩ ũkĩigĩrĩra rwamba rĩa Maria kana hena ũndũ ũngĩ rĩu tũgũkahana rwĩtagwo Maitũ Maria Thingi Ngumie kabisa rĩu rĩ ciatigaria ndagĩka 11 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank na ikĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rĩa tigaria ndagĩka 11 nĩ ũkũigua atĩ rũhonge rwa borithi rĩu nĩ rũrutĩte watho wa kũhũra rithathi na kũraga mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra mũingĩ na mabanga kaunti-inĩ ya Mombatha. No kũigua atĩ a Kenya nĩ maheanĩte mawoni matiganĩte kũrũmĩrĩra rĩandĩkithia rĩa gũteanĩria igoti rĩa mĩcara kũrĩ aruti a wĩra amwe, na no kũigua atĩ ũteti wa kũnganĩrĩria ũteti wa kuganĩrĩria magongona-inĩ ma mathiko gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ũthiĩte na mbere na gũkomithio. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ikĩhanda thaa ĩmwe na Jeff Munga wa Waithera. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Wewe
Atiru rwetagwo atia? Rwetagwo Maitũ Maria Thĩngĩ Ngumie rwa Mitha Mũgĩkũyũ. Mitha Mũgĩkũyũ. Gũtirĩ mũgatoreki ũtoĩ ibuku rĩa nyĩmbo rĩa Mitha Mũgĩkũyũ. Nĩ volume nyingĩ sana. Ĩno rĩu nĩ volume 2. Ya Mitha Mũgĩkũyũ na nyĩmbo ciake volume 2. Maitũ Maria Thĩngĩ Ngumie. Rĩu mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Njagoni. Nĩ aigua kena. Rĩu nĩ mũthuri wĩiguĩte wega sana. Na mbarĩ ya Maria yothe in general, especially atumia arĩa magĩtinda kũrĩa mwena wa the Marian Shrine Subukia magĩkũngũĩra na magĩikarĩte ikuhĩ na Maitũ Maria nĩ atumia makĩigua wega sana. Jera nina kufundisha vizuri maneno ya Catholic. Ndio alidhia wewe. Kama ya kwenye nyimbo cia Maria. Na tutida kaga nyimbo ciothe kuvu idalemwe. Ithuĩ mutaratara naguo nĩ tukĩrĩ sana. Tihana gutiga gutinda ukirigithania. Tutiga gutindana ukirigithania. Gĩtagwo Kariuki wa Mũcũmbĩ. Kariuki wa Mũcũmbĩ onake ndamuona. Auga show nĩ njega, Ngai nĩ amũrathime. Na salimike sana rĩ kũrĩa guothe akĩrĩ. Mwarimũ Kĩmiti. Mwarimũ Kĩmiti onake nĩ wa Mũrĩu arĩ ka Mwangi. Gatondo North. Kũrĩa Gatondo North. Twĩ hamwe mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Salimike sana. Gĩtheria mũndũ gwĩtwo Generali. Panuel Wainaina wa Karatina University. Aki Manchester United itatumaliza kwa furaha. Bwana mnafaa kupimwa sukari bwana. Yake na mugikenete muno twauga ithuĩ no unless tupigwe geta. Tondu no guturugamia. Wini ya kana ya mundu gwitwo Michael Carrick. Michael Kariuki. Ni wini yake ya kana kirumaniririo. Na araharagania the best of best. Rĩu by the way no atahuri nĩ ahurĩte Manchester United. No nĩ ahurĩte Arsenal, nĩ ahurĩte Manchester City. Liverpool nayo kidogo ndacemanĩtie nao no nĩ gwĩtũngana nayo rĩrĩa agagĩtũngana nao. Tondũ hope yakwa nĩ atĩ tũkĩrĩkĩrĩria kĩmera mũndũ gwĩtwo Michael Carrick nĩ agakorwo gĩconfirm. Yes. Atariwe official coach wa kirabu kia Manchester United. Na koguo rĩu wega ũyũ atũiguithĩtie. Ndigwenda gwĩciria gũkorwo wĩ wega atĩ short lived atũkwenda aheo ihinda makĩria tondũ rĩu haha nĩ ndĩrona wega ta wega a Champions League ni ona kindu tũraingira kĩmera gĩũkĩte. Kindu kimwe ndĩraigua ngĩkena nake rĩ ni support ĩrĩa Kariuki araheo ni athaki arĩa mathakaga nake. Ndĩronete etagwo atia uyu wari defender wanyu etagwo muthuri mwanake warĩ mũraihu uyu wikaga riu kiria ekaga podcast ni arariganira muthuri warĩ mũraihu yes eka podcast icio yani ni mamuhete support ona Aruni othe marario horo wa uria kirabu kiu acoketie ngumo yake. Yule ginya gatuma tuone atiriri ta wa Mourinho ukite kugabo na Manchester United. Wa Mourinho ngiciria Ruben Amorim ari na riri ukite akaigaga athaki amwe matuka ginya riu ni megucoka kwendio ta Mainu haha Kobi January no arari aumagareri korwa kiumagara ona kwina mundu ta mundu ta Rashford agicoka egukorwe hatari muno. Rashford atuika ni egucoka ri gugukorwo gwi kumwe kuru muno. Chelsea no akiona tuhurite Wolves Hampton bao 3 gwa gibugu ndagika iyo kupatana na wanyonge. Wolves to maligire 4-1 na tu half time by the ndukariganirwo ni guda kwira atiriri Wolves Manchester United una iri na wa Mourinho ri ni twaligire Wolves 4-1 no undu ucio wa gukwira ati tha ici ni ya bao igire ni kindu gigwitwo riri ni pena tondu wa mitugo ya anake acio mithiga ni ra behave kaundu kangi onayo ikaoneka aya ni ainoku ni ainoku me guthi gutungana na riri na Collins si change kuria Charlton kuria Championship tondu riu Wolves maoru ni maria Mourinho gani mathikane aya kimera giukite ni kuharuruka mathiete Championship ihenya matungane na si change bwana kuria Charlton Athletic. Na by the way kaundu kauri a Kenya ni twabarara
kite hando athaki ara meja wa bururi ri itaro ni cia either Ngeretha, Ruraya, Spain, Faranja na kuna kuri ona ndigo kwina squad ndume kuthi kuhanga athaki ari othe mena unduire wa Kenya marathaka thini wa ligi icio kana ni division 4 kana ni 3 kana ni 2 Murundi Kenya mbere ya AFCON atondu no nginya tuhaririria Harambee Stars iramenya ni atiereka no nginya tukorwo twina undu twibangite guka na ngethanira na Hakimi tumenye ni atia tureka tumenye Kamau Njoroge othe marathakanga na kuna mena mauthi ma mu Kenya ni mathiete kuhanganwo nao ngetha gutigirira Harambee Stars imeweza kufanya vizuri squad ito ne tutigakorwo AFCON 2027 ati ogwikorwo o hau tuikarite ni twakorwo tukigira kugu compete na ndio tukitumaga statement tukirio ku thini wa gabira ka maguru good riu ri njitikiria twambe tunengererie mundu gwitwo Jeff Mwaro nigetha ambe tutamburukirie uria guikarite na uria gwatinda arikia ri tutigugiuka riu ni undu wa ithaa ria mwisho ria kwanduka nawe ukorwo ni wingirire kuria gwa Changamkia Krisi ni uthire kuria gwa *236*2# na ukorwo maundu maku mechonjo ni thaa imwe na ningire na ningi utigirire ati ona nurathi na mbere na kuwekelea kuwekelea kuria gwa *770# ugakorwo ukigirira nigetha AI nayo ikurutira wira na maririkani atiriri rucio ri Hakimi Ziyech your former player atakuwa ako Kanairo Wydad githaka na Nairobi United CAF Confederation ni mukeyumiria tukumaririkania Hakimi Ziyech ari u aria mariganirwo niguo ni thaa imwe ihandite wega twambe twamukira mutamburuko wa mohoro Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine Rũhonge rwa borithi nĩ rũrutĩte watho wa kũhũra rithathi na kũraga mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra mũingĩ na mabanga kaunti-inĩ ya Mombasa. Akenya kũheana maoni matiganĩte kũrũmĩrĩra rĩendekithia rĩa gũteanĩrio kwa igoti rĩa mĩcara kũrĩ aruti wĩra amwe na ũteti wa kuganĩrĩria magongona-inĩ ma mathiko gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ũkũmithĩtio. Any Kenyan who earns less than 30,000 shillings will not pay any taxes. Pesa no corona nyingi kana corona nini ze economy njuru ndihota gwika kindu biashara no cia nyota ri no wega no warora mweno ngire ona icio no siasa nende tusitetia campaign kwambia ni afadhali tutembee safari pamoja kama navyojua mimi wiki hii inapita nilijiunga na chama cha UDA na ambapo nitashirikiana nao katika uchaguzi ambao unakuja na ni ngiumiria nayo ngitengioke kinuma ndahonokire ciarera. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ rugĩte nĩ rũtacũkĩtie makinya ma bata harĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mũno makĩria kaunti-inĩ cia Mombasa, Kilifi hamwe na Siaya. Na mũnene wa borithi mwena wa gĩcũa-inĩ Ali Nuno nĩ athanĩte maabitha a borithi mahũre rithathi na kũraga mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra mũingĩ na mabanga kaunti-inĩ ya Mombasa, mwerekero ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ aikari amwe kaunti-inĩ ĩyo. Mwandĩki Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa ciĩko cia andũ gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake cithaĩte na mabanga kaunti-inĩ cia Mombasa na Kilifi, rĩu kamanda wa borithi thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Ali Nuno nĩ arutĩte watho mũhiũ wa kũratha na kũnina nyanake ciothe iria ikoretwo igĩkuruhania na ciĩko ici cia gũtharĩkĩra andũ na mabanga. Angusha hawa kabisa. That panga is a dangerous offensive weapon ambayo ikigonga mtu inaua. So wewe unabembeleza maisha, upoteze maisha. Wewe gonga mtu chini. Bana bembeleza. Hiyo tutafanya wazee wangu. Hiyo hapa kaburi itakuwa itazidi. Na hakikeni. Wafinye kabisa. Finye hii madude. Ndio tuhakikishe kwamba watajane. Tunataka wao wataje
wenzao ni kina nani, ili tufinye na usikuwe na huruma ofisa. Sisi tumechoka na vita. Finya wao kabisa, waseme hiyo gengi ni kina nani, ili tu usalama ukuwe mzuri hapa. Ukasema acha niende kachukue kitu kule Mto Mondoni ama uende barabarani, vijana wamejaa kila mahali. Kila ukiwaona wana mapanga, wana magongo, wanakula vitu ambavyo havistahili. Kwa hivyo tupeni usalama wa sawa pia sisi na tuwe kae na amani. Kiumia githiru nyanake ingĩ igĩrĩ nĩ ciatharĩkĩire mũrangĩri ũmwe mwena wa Majengo taũni-inĩ ya Mombatha. Ici arĩ imwe cia ciĩko nyingĩ iria ikoretwo ikĩhanĩka cia mũingĩ gũtharĩkĩrwo. We are coming for you. So you have only two options, as I normally say. You desist and accept salvation. If you are not going to accept salvation, the second is move out of the entire coastal region. To the contrary, a full force of law will apply and we will not hesitate to use our fire. Na thutha wa makaya ma mũingĩ na kamanda wa borithi gũcera kũmwe gwa kũrĩa ciĩko ici ikoretwo ikĩhanĩka, rĩu nĩ arutĩte watho wa kũrathana kũnina nyanake ciothe cia gũtharĩkĩra mũingĩ na mabanga. Nuno akiuga nyanake ici nĩ itororoketie na ibatie kũhũranwo nacio kaima na ihuke. Where we are justified to use our firearm, we will not hesitate to use the firearm. Mutachimba makaburi hapa Mombasa mkicheza. Sitabembeleza na sitacheka na watu. Committed offenses here there, jumping bails. We cannot allow this. We need to have some order and sanity, and whatever it takes to bring that order and sanity in the coastal region, we will not hesitate to use, even which includes use of our firearms justifiably. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũgĩtigana na icio, a Kenya aingĩ nĩ manyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa kweheria igoti rĩa PAYE kũrĩ a Kenya arĩa mamũkagĩra mĩcara mĩnini, ona gũtuĩka maugĩte matirona ta he mbeca aruti wĩra acio megũtigĩrio kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa magoti mangĩ hamwe na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa maugĩte rĩu nĩ igeria rĩa thirikari ya Kenya Kwanza rĩa kuoha aruti a wĩra rĩrĩ twerekeire ithurano nene cia mwaka ũkĩte, makĩendekithia kũninwo kaimana kwa ungumania rũhonge-inĩ rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ. Any Kenyan who earns less than 30,000 shillings will not pay any taxes. That is how progressively we are going to make sure that we manage the cost of living. Nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩnyita mbaru rĩendekithia rĩa kwehereria Kenya igoti arĩa mamũkagĩra mũcara wa thĩ wa ciringi 30,000. Akenya nao makĩnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ ona thengia wa kuuga atĩ thogora wa mũtũrĩre no kwambatĩra ũrambatĩra. David Kimani Mũngai, mũtongoria wa bũrũri president, nĩ arekire kĩndũ kĩega mũno, ara make sure atĩ ya kwamba nĩ aruta kĩndũ gĩtagwo PAYE. Rĩu nĩ ũkuona mũndũ agĩthiĩ harĩa kũrora mũcara wake bengi-inĩ nĩ ekuona nĩ wongererekete hanini. No kĩndũ kĩmwe nguga nĩ atĩrĩrĩ, mbeca no korwo na nyingĩ kana korwo na nini rĩ, economy ĩ njũru ndũhotaga gwĩka kĩndũ. Thirikari nĩ yoete ikinya rĩega tondũ mũndũ wa thĩ nĩ ũrĩa ona kamũcara wa kuma 30,000 gũikũrũka thĩ rĩ, igoti rĩu rĩtigũkorwo rĩkĩmũaffect. Gũtirĩ hĩndĩ mũrigo wa maica ũngĩthiĩ ũikũrũkĩte ũgũthiĩ ũritũhĩte biũ, tondũ ta rĩu nona thukuru nĩ tũranjirie kũrĩha, rĩu ona atini ya mwena ũyũ ũngĩ akorwo nĩ aratuongerera kila kĩndũ kĩna goro. Hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru indo ciarĩ na bei iraihũ. Oho maugĩte atĩ nĩ njama ya thirikari kuha mũingĩ kũmanyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027, makiuga kweheria igoti rĩu gũtingĩringithanio na magoti marĩa mongereirwo mwaka ũyũ. No rĩu rĩ, angĩkĩte ũguo tene president, thaa ici gwĩka ũguo tũtigĩtie mwaka ũmwe tũthiĩ gĩthurano rĩ, obviously nĩ ĩronekana nĩ kĩrĩa nĩ ũndũ arenda gũgathurwo rĩngĩ. Nĩ kĩndũ kĩna ũciaca thĩinĩ, tondũ ye nĩ mwana ciaca na no nginya agerie ũrĩa egũkenia andũ ake, na ciaca o icio arathiĩ agĩciũthagĩra kũruta PAYE, athiĩ agĩciragia ũrĩa vio egũthiĩ agĩthondekaga mũtũrĩre wa andũ nĩgetha economy chumi ũkorwo wĩ mwega. Mendekithĩtie kũnina ungumania rũhonge-inĩ rwa kũrogota igoti angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda gũkinyanĩria matanya ma ũngania wa magoti. Twaruta igoti moya magathi mageka development nacio no ti kũiya. Ũru wa Kenya nĩ corruption, manjĩtie kuma he igũrũ, corruption yanjĩtie harĩ igũrũ. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtugina ũtana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũbango wa Nyota ũrĩa ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na muoroto wa kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ no ũthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni matiganĩte. Na ikaria makaunti-inĩ wa Uasin Gishu maugĩte thirikari ĩrahũthĩra mũbango ũcio kuha mbeũ njĩthĩ makamĩikĩrie kura hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte, ĩndĩ ti tondũ ĩrĩ na bata mũno na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ acio. Mwandĩki witũ Sarume Mũrugi nĩ aratarĩria.
Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ thirikari ĩrahũthĩra mũbango ũcio ĩrĩ ta kampeni ya gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ aingĩ na kũmahotithia gũkinyĩrwo nĩ mbeca icio iria ikũmateithĩrĩria kwĩrĩra mĩtũrĩre yao ĩrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ makahũrĩra thirikari kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Mbia ciraheanwo cia nyota rĩ, no wega no warora mwena ũngĩ rĩ, ona icio no siasa nĩ ndeto cia campaign. No rĩu rĩ, yuthi egũteithĩka rĩ, no mũndũ ũcio no campaign arenda gwĩka nĩeke. No rĩu mũyuthi ũcio yoko nĩ ekũrithika na mbeca icio na cimũteithie rĩ, nĩ kĩndũ gĩa bata. No rĩu rĩ, tigagĩkwo na campaign ĩ gũkorwo kwĩ mwena ũmwe ciraheanwo na mwena ũmwe citiraheanwo, nĩ ciigananio Kenya ng'ima. Na gũthondeka mĩeke ya mawĩra rĩ, ti kũhe anake mbeca atĩ thirikari ĩkũ-empower ayuthi 50 o nĩ kaũndũ gĩgũkorwo gega kũnyerekia yuthi. Uguo kĩrĩa kĩho ayuthi mena hakiri na mena ũhoti, kĩrĩa magĩrĩirwo gwĩkwo nĩ gũtuĩka enable nĩ thirikari. Ona kũhana oro ũguo, mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ makoretwo makiuga atĩ marona ti ũteti na atĩ thirikari nĩ yonanĩtie kũmeciria hĩndĩ ĩrĩa ĩramahe mbeca icio iria marauga nĩ cikũmateithĩrĩria kwanjĩrĩria biacara na ũguo kwĩrĩra mĩtũrĩre yao. Nyota pesa kwanza ni 50,000. Ukianzisha kitu na uiweke hapo, so usifanyie maneno zingine, ya pesa itasaidia. Kwa maana vijana tunasema hatuna kazi, lakini kuna kazi. Tukijituma kama vijana tutapata kazi na tujiajiri sisi wenyewe, tusitegemee serikali, kwa maana hata serikali inatupea hii pesa ndo tujikimu kimaisha. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jetago Salome Murugi. Tugithie na mbere na ingĩ atĩ no ihinda rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 5 ĩtigarĩte mbere ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027 ĩndĩ mwaho wa mũng'ethanĩro ndũrĩ ũranĩrĩra mũndũ ũrĩa ũkarirũkia bendera yaguo akĩng'ethanĩra na President William Ruto. Na athathaũria maũndũ megiĩ ũteti nĩ maheanĩte mawoni matiganĩte, amwe makiuga rĩu nĩ ikinya rĩega nĩguo ũrĩa ũkang'ethanĩra na Ruto ndakae kwambĩrĩria kwagagio nĩ thirikari tene. Angĩ makiuga mũng'ethanĩro nĩ ũgũcererwo nĩ ũndũ na waya gwĩkorwo no kĩaga ihinda rĩiganu rĩa kwĩyendia kũrĩ mũingĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Nginyagia rĩu mwaho wa mũng'ethanĩro ndũrĩ ũranĩrĩra nũ ũkarirũkia bendera yaguo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩtĩ gĩa president, ũndũ ũrĩa kũringana na Anthony Njuguna augĩte atĩ nĩ kandi njega ya gĩũteti nĩguo thirikari ndĩgakorwo na ihinda rĩa kũmũhahithia. Nĩ mũbango mwega harĩo, tondũ ihinda rĩrĩ mangĩhĩtia mauge nĩ Rigathĩ wa Gachagua, maige nĩ Matiang'i, maige nĩ Eugene Wamalwa, kana maige nĩ mũndũ o ũrĩa ũngĩ wĩ thĩinĩ wa opposition, nĩ mekũhota kũhe andũ arĩa me mwena wa thirikari ihinda rĩega mũno na ihinda inene mũno rĩa mahũra na kũhota gwetherera weak point ciao iria mangĩhota kũmacinda gĩthurano kĩrĩa gĩgũka. Kũringana na Ngũre wa Kang'ara augĩte atĩ mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na gũtukanĩrwo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mage kũiguithania nginyagia rĩu rĩrĩ thirikari yonanĩtie dalili ciothe cia nĩ ĩbangĩte. Niĩ no njugire mwaho wa mũng'ethanĩro na gũtukanĩrwo tukanĩirwo, tondũ ũteti no ta thoko, kuona mũikia wa kura nĩ endaga kũgũra kĩrĩa arona kana kĩrĩa araigua kana kĩrĩa arahutia. Kuona ũngĩringithania mwaho wa mũng'ethanĩro na mwaho wa thirikari, nĩ kuona mwaho wa thirikari already nĩ ũthondekete candidate wao, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ William Ruto, na nĩ mambĩtie branding. Nĩ ũkoretwo ũkĩona kĩama kĩa ODM kĩna activities nyingĩ mũno, kĩama kĩa UDA kĩna activities nyingĩ mũno. Ũguo nĩ ta kuga nĩ mambĩrĩirie gũkorwo makĩbanga na ndama ici cia gĩthurano, o rĩrĩa mũhũranĩri wa gĩturwa fulani amenyeka tene noguo ahotaga kwendio. Wakiri Maina Kamunya augĩte atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo wagĩte kĩndũ kĩngĩ manyitithania makĩria thengia ya kuga atĩ nĩ marenda kũhamũrithia President William Ruto. Andũ pinzani matirĩ maragĩa na ngwatanĩro kana ũiguano mũrũmu, ona makĩria gwaka siasa cia opposition. Ũngĩmathikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Matiang'i, ũthikĩrĩrie Karũa, ũthikĩrĩrie Eugene, ũthikĩrĩrie Gachagua, nĩ ũkuona he kĩndũ kĩraga gatagatĩ kao. Matirĩ marakinya handũ harĩa tũngiuga atĩrĩrĩ nĩ maingĩranĩte makaiguithania na magakorwo me mũtu ũmwe. Hena maũndũ maingĩ mũno mabatara gwĩkwo nĩguo mahote gũkorwo atĩ andũ acio nĩ mahota gũthiĩ me kĩndũ kĩmwe, kĩoneki kĩao gĩkorwo gĩ kĩmwe na agenda ya kwĩrĩ ĩmwe na philosophy yao ya gĩciaca ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe. Ona gũkĩrĩ ũguo augĩte atĩ matirĩ na ihinda, amwe ũrĩa maracererwo nĩ kũgweta mũhũranĩri wao, noguo egũkorwo atarĩ na ihinda rĩa kwĩyendia kũrĩ mũingĩ. Kwĩ maũndũ tangĩhota gwĩka presidential candidate na mĩeri 3 kana mĩeri 4. Koguo nĩ magũbatara methe candidate wao kahinda karĩa kagĩrĩire nĩguo agĩe na kamweke kaigano ka gũthiũrũrũka bũrũri wa Kenya, kũiguithia Kenya, ona wa Kenya magĩe na kahinda ma kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tũraheo eta alternative ya mũndũ gwĩtwo Ruto ahana atĩa. Ceceni ya Kwĩna Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. President William Ruto akoretwo akiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩenyenyia ndũgũ yake na mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, na thengio nyiti mbaru wake gĩtarũ-inĩ kĩu gũthiĩ na mbere na gũkundera kuma hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua ahagũrirwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake. Na mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa Ruto erĩga gũcera ica-inĩ ikuhĩ
nĩ ũrutĩte maoni matiganĩte megiĩ igeria rĩake rĩa gũcokia ũnyiti mbaru wake kĩrĩma-inĩ ta ũrĩa Thauri wa Mbagwa aratarĩria. Icera rĩa President William Ruto gĩtarũ kĩa Mount Kenya icainĩ kwĩrĩkoretwo arĩ igeria rĩake rĩa gũcokia ndũgũ yake na kĩrĩma, ndũgũ ĩrĩa yonekete ĩthingithĩte makĩria thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kũhagũrwo. Mimi nimekuwa nikikuja hii Nyeri miaka karibu 20. Mweri mũhetũku agĩtabania mĩcemanio na atongoria a matũra a kĩama kĩa UDA thingira-inĩ mũnini wa Sagana, akiuga ndũgũ yake na kĩrĩma gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩenyenya. Hapa tumefanya mambo mengi pamoja na nyinyi. Ati kuna mtu anaweza kusema atakuja kuharibu urafiki tumejenga kwa miaka 20 ati haribu kwa mwaka moja. Hiyo inawezekana? Unajua kuna watu wanafikiri wanaweza kuja kunipigia kelele, one time Kasongo must go, ati mimi nitoke hapa. Watafute mtu ya kutisha. Nona Rigathi Gachagua akiuga gĩtama kĩa William Ruto kĩrĩma-inĩ nĩ gĩtharũkanu. Ũguo nĩguo ndĩkaga. Mũndũ ũcio oka kĩrĩma auma hara goka gathambia makinya macio andũ a nyũmba yakwa matikanyitwo nĩ thahu. Mimi nataka kusahihisha. Ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta alifanya makosa kidogo na mimi nitarekebisha. Alikubalia huyu mtu kuja mlima bila kukabiliana na yeye. Edwin Bogua ni mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti akiuga kĩrĩma nĩ gĩtuĩte itua rĩa kumanwo na William Ruto. Igeria rĩa president rĩna hinya tondũ ũngĩrora voting patterns ya aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya makorwo magĩtua matua mao tene, na ũngĩrora gĩthurano kĩrĩa twĩrĩga gĩa 2022 matuire itua rĩao mĩaka ĩrĩ before gĩthurano atĩ magakorwo magĩthura president William Ruto, na o aikari aya no makoretwo rĩu makiuga one term kana matigakorwo magĩthura President William Ruto 2020. Mũingĩ wa Nyeri naguo ũkĩruta maoni ngũrani megiĩ mageria ma president gũcokia ndũgũ yake na kĩrĩma ũyũ nĩ Steve Derry na Moses Njoki. Angĩhota gũkorwo agĩũka kũrĩ andũ aya directly ena chance ya gũkorwo gain back some percentage, na koguo nĩ aroneka mũndũ very determined. We may not know the entire game but you can see nĩ mũndũ determined gũkorwo akĩingĩra gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya akĩgeria kũmonia atĩ wenda matete. Niĩ no njuge ĩyo effort no tũhũ mũtheri tondũ andũ a Mount Kenya mana kunyanĩrwo ticokaga kuohera mũndũ, koguo niĩ no njuge support yo ndangĩcoka kũmĩona. Andũ a Mount Kenya nĩ makoragwo na ruo mũno nĩ tondũ ũrĩa mũtongoria wao Rigathi wa Gachagua arutirwo thirikari-inĩ o ĩrĩa we mwenyewe aparticipatete kũmĩona. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Thauri wa Mbagwa. Ũteti wa andũ kuganagĩrĩria magongona-inĩ ma mathiko mũno makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ũkomithĩtio na njĩra nene thutha wa atongoria mĩahũ ngũrani ya kĩũteti gũkorwo makĩhũyũkĩrwo nĩ ang'etheri ao hamwe na mũingĩ magongona-inĩ ta macio. Na mũnini wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ Zack Kĩnuthia augĩte Gĩkũyũ gĩtiũĩkaine na ũteti wa irumi na njino hĩndĩ ya magongona ma mathiko, akĩũria atongoria hamwe na mũingĩ metheme mũtugo ũcio na ithenya-inĩ rĩu mekĩrĩre kũhĩmbĩria ateti a mĩahũ yothe arĩa monanie gĩtĩo kĩao na njĩra ya gwĩkinyia mathiko-inĩ gũcakaya na arĩa matigĩtwo. Nĩ ngwenda gũthaitha andũ aitũ othe harĩa hothe bũrũri wa Roma arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ matige kũgwa mũtego-inĩ wa andũ arĩa matatwendete. Andũ aitũ mathiko-inĩ ti gwa kũrumanĩra, mathiko-inĩ ti gwa kuganĩrĩria. Ũcoke we ta mũteti woka njino, woka irumi, woka maheni, wahũrithania kĩrĩndĩ kĩa Ngai, wakĩgayania na mĩthingi ya tũranyita mbaru ũyũ na tũramena ũyũ. Mathiko-inĩ Gĩkũyũ gĩtiahũraga siasa. Mũgĩkũyũ okaga kumagaria mũkui na kũmĩrĩria atigwo nĩ mũire. Rĩu nyũmba itũ tondũ nĩ tũkinyĩte handũ ha kuganagĩrĩria mathiko-inĩ rĩ, twathomithia andũ anini atĩa na njiarwa iria igoka. Ndiroiga andũ arĩa mokaga mathiko matikoragwo na mĩrũgamo yao gĩsiasa. O mũndũ arĩ mwena ũrĩa anyitaga nena kĩhoto kĩu. Kĩrĩa ndiroiga nĩ mĩtugo ĩrĩa tũkoragwo nayo mathiko-inĩ. Zack ningĩ no ũrĩtie ahunjia metheme kũhũthagĩra mahunjia mao gũcogera mũingĩ na ithenya-inĩ rĩu nao mekĩrĩre kũnyitithania mĩahũ ĩrĩa ĩrokanĩrĩra. Mũhunjia kĩhunjia gũkirĩte ki, mũteti oya andũ makambia kũrumana. Mathiko gũtirĩ ciugo itetanĩtwo kuma gwitũ Kĩgumo gũthiĩ Nyandarua, gũthiĩ Nyeri, gũthiĩ Naikuru, gũthiĩ Meru na kũrĩa gũgĩ guothe gũkoretwo na mathiko Gĩkũyũ-inĩ. Rĩu nĩ ta gũkĩrĩ andũ marahoya gũkuo makarumane. Nyũmba itũ siasa ndĩgathira na siasa nĩ njega, no siasa ndĩgatũme tũrumane. Mũndũ na mũrũ wa nyina arĩa me mwena ũrĩa tũtendete marekwo maarie mainũke, arĩa me mwena ũrĩa ũrĩ marekwo maarie mainũke. Mũtuithania wa cira agakorwo arĩ irebe
next year tuthie tuingate aria tutarenda tutakumaruma tuthure aria turenda matutungatire. Ningenda kwaria na tungatiri ndimere kuri mahunjio marahunjio manyitithanitio na kirikaniro na ne mahunjio mandemano makiria muno huthira kanya kau ka muhunjia gucokaniriria njatukano iria ciukite bururi-ini witu wa siasa. Muhunjia ndakoneke niwe wakirie mwaki uria ateti maroka kuga o ta kiugo muhunjia oigire. Inoro shesheni hakuhe nawe. Thina wa andu gutharikirwo ni ngui ira cirekoirwo ni ndwaru murimo wa kuguruka niguo rabies kaunti-ini ya Murang'a no uthiite na mbere na kweheriria. Andu angi matanyihire 6 magitigwo na nguraro njoru thutha wa gutharikirwo ni ngui icio itura-ini ria Maragi mwena wa Kiharu. Na toria Victor Kinuthia aratariria amwe ao ni maremetwo guthiaga mawira-ini mao amu maguru mao ni mambiriirie kuimba kuria matariirie uria cindano iria mandikirwo cire na goro makiria. Itura-ini ria Maragi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu nikuo ningi andu matanyihiire 6 matharikirwo ni ngui marekwira ciena murimo wa kuguruka. Amwe aria tucemanitie nao matutariirie uria ngui ino iramatharikire mathaa-ini ma rucini na kumatiga na nguraro njuru. Riu twari twagianire ta ndagika ta 10 uguo kana ndagika 8 hau uguo niguo yandekia ndonire uria yandite na thutha na ikandia na mbere na ni ngiumiria nayo ngite ngiuka kinuma ni ndahonokire ciarera ona andu acio aitu ni moi. Ona gutuika ni mathiete thibitari ironda iria marumitwo cirathio na mbere guthuka amwe ao makiimba maguru na nginya makaremwo ni guthie. Wona ndainuka ndacoka muthenya uyu ungi gukirorwo riu ningi ira ndathie kurereka kondu kwina irima na nyamemwe hatire no nginya hethererwo kindu gatumwo haguciririo tondu haronekete ni kuora harora. After gwiko dressing niguo ndendirwo ati no kinya kironda kiu kinya gitumwo ndatumwo ngirwo no kinya thie dressing na tukiandikirwo cindano cia gucoka cindano 5. Thina ungi umahatiriirie ni goro wa cindano na ndawa iria mathirirwo makiuga ciena goro na nginya matirahota guthie mawira-ini. Na cindano muthenya wa mbere Tuesday yo twarihire 3,000 the following day ngithi dressing turariha 500 na mai ma guthambio ni 200 ira twathi bado turarihie cindano 3,300 na dressing 500 na mbeca na tiundu twehaririirie no kimutino. Thiruguria thirikari ya kaunti ya Murang'a iro Kang'ata atuteithiririe tondu tuthiite hathara muno cindano ni 200 na ndawa cia 800 na turathecwo cindano 5 redigetie ingi koguo no gikoe thirikari ya kaunti tuteithiririe. Gukiri uguo makaire thirikari ya kaunti kumateithiriria na kumarihira cindano ici kuona amwe matirona mbeca cia guthie thibitari na murimo uyu ni ugwati munene. Njigua ngui ya no manonguruke na nikio ndirahoya thirikari iteithiririe undu uyu aturugamire ngarama ino yothe. Ndiroria Irungu Kang'ata matuteithiririe mena ndindi nyoro tondu gutire no ndungi nie ndirahota gwika tondu riu nie ona nginya ciana ciakwa ni ndiciheaga irio riu ina thina muingi muno tondu riu kuguru guku gutie kundu ingihota guthie ne ngari ne nduthi ne ndu ngirutwo mucii no nguirwo ne nduthi. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Waduka turaduka na mugure wa Karuiro mena coyo wa ithabedi kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. Eterona Jesse, no ajeterere, quiero ay belle, na moko, na jera. Kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha happy new year, akanipea thao na nilianza na hiyo thao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi, sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. Hapana.
Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu, na pia niambie mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Mbele mbele na Toyota Hilux, zaidi ya gari, bingwa barabarani, mjini, vijijini, kote nchini. Hilux haibagui safari, linaguruma kote Kenya, na zaidi natambua wewe ndio kusema. Inuka utambulike, inuka ufaidike. Ingia Hilux Owners Club, offers kibao bila stress. Ingia Hilux Owners Club, free service for members kamili. Welcome to the club. Je, wewe ni miliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo, piga star 519 star 44 hash uenjoy kuwa member na benefits kibao. Dial star 519 star 44 hash au tembelea matawi ya Sifao Mobility ama dealer karibu nawe. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbari ya thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 281 hash. Jehova ni uri hinya lihotaga mothe, watamire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo maigagĩria mabataro mao. We makĩria ũrĩa ningĩtarĩria, we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria, ingĩkũiganania we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbari ya thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 281 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru, niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba, muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mike Mfalme, Studio 56. Ndeto cia wendo hĩndĩ ĩrĩa ikwario, niĩ maikingiraga ta itoyũndũ, tondũ thikũ ici nĩ hinya mũno kũmenya ũkĩendwo no kĩhũthĩrwo, kũmenya ũkĩendwo no kĩhũthĩrwo. Ũcio waigaga ndangĩona toro, nĩwe ũcio ũrakoma kang'orota, ũcio waigaga atĩ ndangĩrĩa irio, mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ, mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ. Thikũ ici nĩ mũrĩano, waikara rongu saidi ũgaikio nja, ũratigana na mũndũ wega, rũciũ wa ũrathimwo ndĩngĩoyo, rũciũ wa ũrathimwo ndĩngĩoyo. Ũcio waigaga ndangĩona toro, nĩwe ũcio
waigaga te ndangĩrĩa irio mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ muthenya wako ria kiamokinye kuma wona ngeithi gutire kuma wona ngeithi gutire osio waigaga ndangiona toro niwe ciora koma kamorota osio waigaga te ndangĩrĩa irio mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ watua kũhe mũndũ ngoro yaku nĩwe gomĩrutithie photocopy muwekope utigwona original ndũkahatimbũrĩkwo woe kamba ndũkahatimbũrĩkwo woe kamba ũcio waigaga ndangĩona toro nĩwe ciorakoma kang'orota ũcio waigaga te ndangĩrĩa irio mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ wona mũndũ gũkwenda na ngoro ĩmwe na nĩ mũtwaranĩte nake wega mũmenyerere no mũhe gĩtĩo huku nje sokoni chafu sana huku nje sokoni chafu sana ũcio waigaga ndangĩona toro nĩwe ciorakoma kang'orota ũcio waigaga te ndangĩrĩa irio mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ Chairman Blackie Geithĩria Kitsam MC Gikarati Sanchez Kalis